Tũkamũgeithia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Niĩ njĩtagwo Michael Njenga, kũrĩa gwitũ mwĩ mũtũ manjĩtaga Njenga wa Mbũi. O mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Rekei tũige thayũ ũcio, thayũ ũrĩa thayũ ma. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩna very strong ladies arĩa twĩ nao gũkũ thĩinĩ wa studio. Tũrenda gũkorwo tũkĩrora ũndũ wĩgiĩ ũteti wa atumia gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ũteti ũrathiĩ ũroreirwo ũroretwo na kabirũ kanene mũno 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 mũno. Nĩ ũteti ũtũmĩte nginya andũ matiganĩte mathiĩ makĩũranagia ciũria. Mũndũ ũkũnyonera Karen Nyamu amwĩre nĩ ndĩramũcaria mũno oke tunanĩre njũng'wa haha. Tanakinya kũrĩ ndereti itũ reke twambe tũnyite ũgeni mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Charlene Wambui. Karibu sana. Asante sana Mike. Ĩĩ tũtiĩrĩgaine? Tũtiĩrĩgaine no nĩ ngũmicĩte mũno Niĩ na ndĩ nĩ kuo. micĩte andũ a Inooro na Royal Media Ĩĩ. na makĩria ngamici kwarĩria andũ a Murang'a County na ngacokia ngatho. Njĩtagwo Charlene Wambui, ndĩ MCA kũrĩa kaunti ya Murang'a na ndĩ kũrĩa mbunge ngoragwo chairperson wa committee ya youth na maũndũ ma mĩthako. Ngacokia ngatho ciakwa cia mwanya nĩ andũ othe a Murang'a handũ yarũma nĩ ũndũ wa ũrĩa matũtĩĩte na magatũcagũra na magareka tũmarutĩre wĩra. Twĩ haha nĩgetha tũterete nĩ maũndũ ma atumia tondũ atumia na ũtongoria nĩ kaũndũ ngoragwo nyitĩte na kĩo mũno tondũ nĩ nyendete kuona atumia magĩtongoria tondũ mathĩna mothe ma atumia no atumia mangĩhota kũrehe solutions. Ngageithia andũ othe a Murang'a na ngageithia andũ specifically a kũrĩa gwitũ Ikũmbĩ, my mom, my father na arata akwa othe. Thengiũ mũno. Atĩ wĩ chairperson wa youth na Na committee ya youth na mĩthako. Na mĩthako. Koguo nĩ niĩ ngoragwo ndũgamĩrĩire mbeũ njĩthĩ na jeshi yothe ya Murang'a. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Ĩĩ. nĩ tondũ nĩ kaũndũ kũrĩa gwitũ Kabete tũrageria gwĩciria rĩ, mũrahandle atĩa mathako tondũ gwitũ iharo ciothe nĩ ciahingirwo? Yes. Anake gũtirĩ gwa gũthakĩra mũbira. Kwanyu ndiũĩ mũrahandle atĩa? Rĩu Murang'a County nĩ tũkoragwo tũrathimĩtwo mũno nĩ Ngai na agatũhe gavana mwega, gavana ũthikagĩrĩria andũ na gavana woyaga mawoni ma ambunge othe MCAs kuma ward ciothe 35. Koguo last year kĩrĩa twekire, tũgĩũka kaunti ya Murang'a ũtongoria 2022 gũtiarĩ na maũndũ ma sporting activity for the last 10 years Murang'a County. No tuoka rĩ, tũkĩrugũria programs cia andũ othe na tũgĩciria tũgwĩka atĩa na mbeũ njĩthĩ. Koguo tũgĩũka na mradi wa Murang'a Youth Service, no Murang'a Youth Service ndĩahotire gũ solve mathĩna mothe ma mbeũ njĩthĩ ya Murang'a. Tuokire na bill ĩtagwo the Murang'a Talent and Sports Bill, ĩrĩa ĩteithagia o wadi o mwaka ĩna mirioni ĩmwe nĩgetha tũhote gũthakithia mĩthako kũrĩa ground. Na gavana witũ nĩ mũndũ mwega mũno tondũ nĩ aheaga elected MCAs especially graders magathiĩ maka grade iharo ciothe. Onokorwo ti hamwe hĩndĩ ciothe, nĩ makoragwo na matĩna ũrĩa mahotaga gũshare rollers nĩgetha makahota kũ roll out iharo citũ iria cia community especially iria shared, nĩgetha mbeũ njĩthĩ aitũ mahote gũkorwo na kũndũ gwa gũthakĩra. Twĩna very many fields in Murang'a, most of them nĩ community fields, na MCAs arĩa elected, arĩa ahe kura, arĩa aikĩrie kura, nĩ mahotaga gũkorwo makĩheo rollers nĩ county government ya Murang'a through Governor Irũngũ Kang'ata, magathiĩ maka roll na maka equalize iharo citũ. Naho niĩ ndĩ ta chairperson wa committee ya youth na mĩthako nga make sure o budget ya every year twĩna mirioni ĩmwe per ward. Murang'a tũkoragwo na ward 35, constituency mũgwanja. Koguo o ward 35 nĩ tũkoragwo tũkĩhe MCA wa kũu mirioni ĩmwe ahote gũthakithia mĩthako, leagues and tournaments. Rĩu ta mwaka ũyũ nĩ mekĩrirwo mirioni ĩmwe na nĩ tũrathiĩ kũ discuss budget ona tũngĩhota kuongongerera nĩgetha makĩone tũbeca tũingaingĩ nĩgetha mahote o kwaga gũthakithia football, magĩthakithia nginya mĩthako ĩngĩ, nginya gũteng'era na swimming na maũndũ ta mau. Nĩ tũgũthiĩ tũikare thĩ na gavana witũ, nĩ tũrathiĩ gũikara nake thĩ nĩ ũndũ wa maũndũ ma supplementary budget, no tũmũrie nginya tuongerere tũbeca tũingaingĩ nĩgetha tũhote gũ keep youth ya Murang'a yothe busy, tũhote kũmaruta njohi-inĩ, tũhote kũmaruta maũndũ-inĩ ma ndawa cia kũrebia, tũma keep busy iharo-inĩ citũ. Asante. Haya, nĩ tũkũingĩra mũno mũno ona ũndũ wĩgiĩ youth empowerment ũrĩa mũrathiĩ na mbere na gwĩka. Ningĩ twĩna Mheshimiwa Nũngari wa Mũcai, karibu sana. Asante sana. Ati we nĩ incoming Mama County Kiambu hatarĩ ũndũ ta nganja. Ĩĩ. Ĩĩ. Mageithie Rĩu rũcinĩ. Mamenyere. He mũndũ mũthuri tũracemania nake Saturday wĩtagwo Chege. Very tall gentleman. Chei. Aranjĩra ngũgeithie mũno mũno. Nĩ ndageithĩka nĩ wa gwitũ. Ĩĩ. Okay. Ĩĩ, no harĩa Ndongoro. Nĩ ndageithĩka mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, na nĩ ngatho mũno Mike nĩ ũndũ wa this opportunity, na niĩ njokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarahũra na nĩgetha tũgĩũke twaranĩrie. Niĩ njĩtagwo Nũngari wa Mũcai, tũraiga tũrũngarie Kiambu itũ na Nũngari wa Mũcai nĩgetha maũndũ moke magarũrũkĩte. Na niĩ njoe kanya gaka ngeithie andũ a kũrĩa gwitũ Mũthũre na Kabete yothe handũ yarũma. Na Mike, ũgĩthiĩ ground nĩ marakũiyũkia mũno, which is a very good thing. Na njoke njuge o ũguo Charlene auga ũhoro wa mĩbira, niĩ ngĩkũra nĩ kwarĩ timu yathakaga Gatara Primary yetagwo Naĩ. O kiumia o kiumia nĩ gwakoragwo na timu ĩyo ĩrathaka, nĩ ciagĩthakaga ũkaigua ya gĩtarũ kana kũndũ kũngĩ. Thikũ ici ũhoro ũcio tũtiwonaga. Koguo naniĩ no nyende mũno ũkĩingĩra Kabete ĩkorwo ĩ maũndũ mamwe ma marĩa magũcangĩra, tondũ ũguo noguo tũkũhota kũnyita mbeũ njĩthĩ na tũma engage anake acio na airĩtu mangĩtuĩka engaged na mĩbira, ũhoro wa kũnyua njohi na ndawa nĩ ũkũnyihanyiha, tondũ ndigwĩciria ũngĩgĩkiuma wĩkĩte exercise hena energy ũngĩ ũtigarĩtie. Nĩ ũgathiĩ nyũmba ũgethamba ũkarĩa. Koguo njuge nĩ ngatho nĩ ũndũ wa opportunity ĩno. He mũthuri ũranjĩrire atĩrĩrĩ, Mike, ngũgeithie mũno. Asante. Mũthuri ũcio atwĩroragĩra o mũthenya na nĩ agucagĩrĩria andũ, etagwo Kĩhunyũ wa Mũra Njoroge. Oh. Na no nyende ũmwĩte. Ĩĩ. Mũthuri ũcio twatũraga nake America, nawe aikarĩte over 50 years America, athire e mwanake mũnini. Koguo ona transition yake ya gũka Kenya, tondũ araritaire Kenya rĩ, nĩ araikarire ihinda mũno, tondũ nĩwona ona ũtwarithia wa ngari gũkũ, bara citũ nĩ njega no gũtirĩ ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa bara, nĩ ũkoraga andũ nĩ marauna watho. Rĩu ithuĩ mũndũ anaikara nja ya bũrũri rĩ, nĩ ũrigagwo ũkũhota gwĩka atĩa. So Kĩhunyo ona ndatwaraga ngari Kenya, koragwo na ndereba na nĩ mũthuri mwega. We all need a Kĩhunyo in our lives. Na nĩ ndirikanaga aikaraga kũndũ gwĩtagwo Portland, Oregon. Oregon na Seattle nĩ ta Kenya na Tanzania kana Uganda, nĩ ciriganĩtie. Ndathiĩ kuo rĩ, I was barely one month old, ngĩgĩthiĩ rũraya niĩ nĩ ũndũ wa gũkiuma na ndiumĩte haraya na Nairobi rĩ, ndiarĩ mũkuũku biũ rĩ, ndathiĩ ngĩona nduka, ngĩmwĩra, "Ĩhĩ, nĩ tũingĩre gũkũ, he indo ndona." Akĩnjĩra, "No ngari ndingĩkũgũrĩra indo cia mũtumba." Andwarire nduka ya Nike, akĩngũrĩra kĩratũ. So thank you mũno Kĩhunyũ, nĩ matwĩroragĩra mũno. Aimĩte Subukia Valley, andũ othe a Thubukia onao nĩ twakĩmacokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera. Na no nyende ũkamwĩta. Nĩ twaragia ũhoro wa systematic racism, ĩmwe ya maũndũ marĩa mahũraga immigrants kana andũ arĩa mathiĩ bũrũri wa America or any other bũrũri, ũkahũrwo nĩ ũndũ wa rangi waku. So no nyende ũmũhe the opportunity ĩyo. Mĩaka makĩria ma mĩaka 50 rĩ, nĩ experience ya mĩaka mĩingĩ. Ĩyo nĩ mĩingĩ. Koguo no tũgaye mũno. Mĩingĩ. Koguo ageithĩke harĩa arĩ. Asanti, asanti sana. Wangenia mũno. Kũrĩa US he mũtumia wokire kuo, mũthũngũ ageka, no rĩu mũthũngũ rĩ aramwĩra bye, no rĩu mũtumia areciria nĩ gwĩtwo gwĩtwo. aretwo agoka. Nĩ ũkorwo na maũndũ maingĩ mũno ũkamenya na ũgĩthiĩ ũkaigua ona mũnungo ũrĩa mũndũ athiaga naguo kũu nĩ ũrĩmenyekana umĩte Kenya. Ndathiĩ, tondũ Umĩte arata akwa kũu. nĩ mandwarire dinner rĩ, one of the casinos rĩ, ndathiĩ ngiuga atĩrĩrĩ, "Can I have some water?" No ithuĩ tũkoragwo na British English. Ngiuga, "Can I have some water?" Akĩũria, "Excuse me?" Rĩu arata akwa nĩ mamwĩrire atĩ she needs some water. Rĩu koguo no mũhaka ũcenjie rũrĩmĩ. Ũcenjie rũrĩmĩ rwaku mũno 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 mũno. Mheshimiwa Liz Mbugua, karibu sana. Thank you very much, Michael. Wandirikania nona nĩ ndirikana. Nĩ ndona wĩ mũthuri mwega. Karibu. Wa mbere Nĩerĩga nĩgũco- kũndirikania na tũtiĩrĩgĩte kwarĩrĩria cia atumia. Yes, Karibu sana. yes. Thank you mũno, Njenga. Niĩ no kwamba gũcokia ngatho na kũrehe ngeithi ciakwa kũrĩ mũikari wa Murang'a County, na mũno mũno nĩ ĩthurĩtwo kũrĩa Kĩnyona Ward. Acio nĩo maheire mathagu ma kũmbũka ngagĩkinya thĩinĩ wa Murang'a, mbunge ya Murang'a, na kũrĩa mbunge ngoragwo ndĩ deputy leader of majority, tũrutithanagia wĩra Oh, na ĩ, mwĩ hamwe Mheshimiwa na Charlene. Wambui, ĩ. Na actually tumĩte region ĩmwe, tumĩte constituency ĩmwe, tumĩte matũra o mamwe, tũgayanĩtio nĩ rũĩ, koguo ithuothe tũrĩ a gĩikaro kĩmwe. Na njuge andũ a Murang'a County nĩ tũmwendete na mwamũkĩre ngeithi ciakwa na mwĩroreri witũ ũnyitaga rũthiomi rũrũ rwitũ, na tũcokerie Inooro ngatho ona gũtũheaga opportunity ĩyo ta atumia na andũ a rũrĩrĩ rwitũ nĩgetha tũgoka kwaranĩria. Njenga, nĩ nderwo ngũgeithie. Nĩ andũ aingĩ mũno. Ngĩũka he mũthuri wĩ harĩa haitũ Gacarage wĩtagwo Mũgo wa Mbindani, angiĩte no nginya ũgeithie Njenga, no mwĩre nĩ ndamũgeithia na Thiga, acio nĩ macambiki manyu ma Inooro. Asanti, Mũgo na na Thiga. Mwanake mũnini mũno wĩ kũrĩa gwitũ Kĩnyona wĩtagwo Kariba, wĩtagwo Kamau Kariba, kamwanake karokĩra. No ona ngĩmageithagia, ũnjĩtĩkĩrie tu heane ndũmĩrĩri cia macakaya. Kwĩna mũirĩtu wĩ kũrĩa thĩinĩ wa Kangema constituency, Kanyanya-inĩ ward, mũirĩtu mũnini mũno, na ithuĩ ta atumia tũgĩũka kwarĩria ũhoro wa atumia, no wega nĩ tũrĩkinya handũ tũhutie ndeto ĩyo. Aragĩire kana arahurũka. Oh my, pole. Very sad, na aratiga twana twake tũtatũ. Etagwo madam, I think etagwo Susan, Susan Muthoni. Arahũraga biacara kũu, nĩwona ũrĩa tuoka gũkũ twakaribishwo na kahũa kega na gacai, arendagĩria andũ kahũa kũu. Onokorwo nĩ mũki wa gũcera kana kũruta biacara thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, kwao nĩ kũrĩa Tetũ Nyĩrĩ. Niĩ heane macakaya makwa kũrĩ aikari a Kanyanya-inĩ, na nĩ tũgũka kũnyitanĩra hamwe na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha twĩke candle lighting, nĩgetha tũkahota kũmumagaria mũthenya wa rũciũ. O kũrĩa gwitũ Kandara nĩ neighbors aitũ harĩa na Sharin Gĩthumo, tũragũthwo nĩ igũtha rĩngĩ, na nĩ twĩrĩgĩte gũte family, gate andũ aingĩ harĩa Kangũi, tũgathika andũ ta 9 thĩinĩ wa family imwe. Pole. Gatanga rĩu nakuo kũrĩa gwitũ Gĩthumo he mũthuri wĩtagwo Samuel ũrahurũkire. In the process ararĩ mũrwaru, in the process ya kũhurũkio, mwanake wake nĩwe ũratũmĩtwo wĩtagwo Lazarus athiĩ akamagũrĩre kana akagũrĩre baba nguo cia kũmũhurũkia. Bahati mbaya mwanake ũcio nake makĩroka kũhurũkia baba wao arona mũtino. Oh. Nake arahurũka. Kwao nĩ harĩa handũ hetagwo Gĩthumo, waingĩra ũguo ĩ nĩ wĩtagwo Mũrangi-inĩ, Mũrangi-inĩ harĩa Maitheri. Koguo nĩ ũndũ wĩna kĩeha, na makahurũkia mĩĩrĩ ĩyo yao rũciũ. Kũrĩa gwitũ Kĩnyona hena mũthuri wa chairman wa mũhĩrĩga wa Gatumbethe, kũu nĩkuo hikĩtio. Kũu nĩkuo mũthuri wakwa aumĩte, mũhĩrĩga-inĩ ũcio. Mũthuri ũcio nĩwe wangũranĩire, na nĩ ndĩraiguire ũru mũno nĩ mũthuri ũcio kũhurũka atonete kĩoneki gĩakwa gĩa gũtuĩka maitũ wa kaunti. Etagwo James Ngoni wa harĩa Kagũndũ-inĩ Kĩnyona, na nĩkuo ndauma haha ngũthiĩ mathiko. Baba witũ nĩ ahurũkĩte na tũgũthiĩ kũmũhurũkia mũthenya wa ũmũthĩ. Othe na aingĩ maracakaya within the county ya Murang'a na nja wa county, no tũremwo nĩ kũmũgweta inyuothe, tũmũhe macakaya maitũ, na Ngai witũ aromomĩrĩria na amwĩke wega. Asante. Njoke he Sharin, njuge nĩ wega mũno nĩ ũguo auga ũhoro wa mbeũ njĩthĩ, na Sharin no andutĩre ũira nĩ atĩ apart from mbeca iria tũheagwo cia gũthakithia mathako thĩinĩ wa Murang'a county, niĩ nĩ ngoretwo njigĩte mbeũ njĩthĩ ya Kĩnyona. Ndathurwo manjĩrire tũthuraga atongoria magathiĩ, ngĩkĩmera rĩu nĩ tondũ mwathurire ndĩ mũtumia wa mbere, nĩ niĩ mũtumia wa mbere gũthurwo ndĩ MCA Kĩnyona, ngĩmera nĩ ngwenda kũrehe difference, njokanĩrĩria athuri, njokanĩrĩria atumia na youth, ndĩmanyite. Na nĩ ngoragwo na foundation ĩtagwo Liz Muthoni Foundation. Ĩyo nĩyo ndarĩnjĩcire, njaragia na arata akwa, tũgacokanĩrĩria kagĩna, tũkaiga anake aitũ iharo, na nĩ twĩrĩgĩte gwĩka mĩthako mĩnene mũno mũno mũno. And I'm very humbled mũthenya wa ũmũthĩ ta mũtumia kuga hĩndĩ ĩrĩa ndacokanĩrĩirie mbeũ ĩyo njĩthĩ, nĩ magĩire na ũhoro wa kũnyitana na tũkĩmahe mbeca nyingĩ mũno. Namba ĩmwe ndamaheire 200,000 rita rĩa mbere, namba igĩrĩ 150,000, namba ithatũ 100,000, na andũ othe mathakire nĩ twakorirwo tũkĩma award most of them. Ndũnganaga na anake acio makanjĩra kuma rĩrĩa watũheire mbeca nĩ twahotire gwĩbanga, twĩna kaũndũ twĩkĩte. Niĩ no njuge ta mũtumia, ta ũtongoria wa atumia, tũngĩhota gũcoka na thutha kũrĩ ciana citũ, tũmacokanĩrĩrie, no tũthi wega. Twarĩ kũrĩa Mũthithi, ndetĩtwo nĩ mwanake wĩtagwo Bravo, na Bravo akoragwo na mĩthako ĩtagwo ya Chairman Cup. Ona tarĩu mũthenya wa Sunday nĩ tũgakorwo na finals harĩa Mũthithi. Ona kuo ndathire ngĩmatwarĩra 200,000, na no njuge through the foundation, no njuge ũguo Shari nĩ arauga ũhoro wa mĩthako, nĩ tuonete mbeũ njĩthĩ ĩgĩũkĩra. Kwĩna andũ gwakwa moirwo mathakagĩra kambuni. So I'm very humbled kuga atĩrĩrĩ, andũ no mecirie kaũndũ kanini kagwetwo, no nĩ kĩũndũ kĩnene mũno. Ndĩ in the process ngĩgĩa ndũgũ na factory iria citũrigicĩirie, Gacarage Tea Factory, Ikũmbĩ, na nĩ twagĩire na ĩtagwo ngirimiti ya kuga atĩ nĩ mekũrehe ũhoro wa mĩbira nĩgetha kũmahe. Gũkoragwo na Gacarage club, gũkoragwo na Ikũmbĩ club, nĩgetha magakoragwo magĩthakĩra factory icio, tondũ gũkĩrĩ tũbeca tũrĩa twa cess tũtinagio, nĩ magĩrĩirwo gũcokeria mbeũ itũ njĩthĩ. Na koguo niĩ ndĩ MCA na nĩwe Mike ndĩrahũranĩra gĩtĩ kĩa mũjumbe kana maitũ wa kaunti ya Murang'a. Hau hanini nyambĩrĩirie, nĩ ndĩramenya Ngai angĩndeithia nyambambate, nĩ ngũhota gũthiĩ thirikari-inĩ ngamatha na kũrĩ arata akwa tũhote gũkĩria mbeũ njĩthĩ ya Murang'a Nĩ kaunti. Tũkũingĩra thĩinĩ wa kĩrĩa kĩratũma mwende kũrũgama. Ũrarũgama gĩtĩ kĩrĩkũ kana ũreciria atĩa? Niĩ rĩ. Mũrĩ onake gĩtĩ-inĩ kĩu? Ndĩrona ta ahithĩte waithi aragwa mwena ũcio Nĩ biũ. wega rĩmwe kũhithaga kandi ciaku nĩgetha mũndũ kandi ndaigagĩrĩra ciothe metha-inĩ, Jeff. Ah, not Jeff, Mike. Reke ngwĩre, nĩ wega gũkorwo wĩna ũgĩ ũhana gathemba we, tondũ siasa nĩ nditũ mũno na siasa ciĩ kĩndũ gĩtagwo fatigue. He rĩmwe ũngiuga nĩ ũrenda gĩtĩ ũthumbũke mũno hakiri na meciria, nĩ ũndũ it is very fatiguing. So timing in politics is very important. Gũthima mathaa maku na rĩrĩa ũkaiga nĩ ũrenda gĩtĩ kĩna, it is very important, nĩgetha kuma thaa ici nginya hĩndĩ ĩyo ngorwo ndĩbangĩte wera wega, ta atĩ ngĩingĩra Mũrang'a ũguo ngakorwo ndĩbangĩte itekũhũma. O kũrĩa ũrenda, Mũno. o gĩtĩ kĩrĩa O kĩrĩa ũkwenda. Gĩtĩ kĩrĩa ngwenda o kũu Mũrang'a kaunti. Haya. Nĩkĩo ngeithirie andũ othe a Mũrang'a kaunti in general, yes. No tũtanathiĩ Nĩ mũno ngwendaga mũno kũigua, no ndĩrenda kwanjĩrĩria, reke twanjie na Nũngari. Andũ nĩ moĩ women representative, no tondũ tugaga women rep, tondũ gwĩciria okaga kũrũgamĩrĩra atumia. Actually maugaga woman, Woman rep. Angĩ makauga women. Women. It is woman rep. It is woman one rep. because It it is is one one woman in a county. representing women. Women, exactly. Yes. It is woman rep. Ta njĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ngũka o kũrĩ inyuĩ othe, we nĩ wambĩte kũhitha kandi, no nĩ ũgwĩtwĩra nawe ũkĩrũgama kĩrĩa ũkwenda kũrũgama rĩ, ũkenda kũrũgama nĩ ũndũ wa kĩ? Ta reke twanjĩrĩrie na ũkĩenda kũrũgama gĩtĩ kĩa maitũ wa kaunti wa Kiambu, nĩ deficit ĩrĩkũ ũrona Kiambu ĩtekĩkĩte we ũngĩhota gwĩka? Haya, niĩ mbere ndaya rĩ, nĩ ngwenda kuga ũguo mũhecimiwa auga ũhoro wa health care. Njenga nĩ njakayaga mũno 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 in the 21st century atĩ mũtumia nĩ ekũingĩra kũgĩa mwana agakua. Ngwĩciria information ĩrĩa tũ gĩthomo kĩrĩa twĩna kĩo thaa ici nĩ kĩiganu gĩa gũkorwo atĩ mũciari ũcio nĩ atwarĩtwo through ĩtagwo atĩa, prenatal, akarorwo kana ena cukari, ĩ maũndũ marĩa mogwati marĩa angĩcemania namo. Koguo rĩrĩa ndaigua mũtumia arakua akĩgĩa mwana, gũtirĩ mũtumia wagĩrĩirwo gũkua number one akĩgĩa mwana. First and foremost, nathi kana ndagĩtarĩ nĩ akoretwo nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agũtwarĩte gathabarĩ kau na akona akeheria mogwati mothe. Koguo rĩ, na kĩndũ kĩa mbere niĩ Kenya ndakwĩra ndaikarire America, na ũndũ America ĩrĩ ona challenges ciayo, tondũ nĩ maremetwo ũhoro wa gun control, ũhoro wa ndawa, marĩ ona mawonje mao, ona ngorwo nĩ tũkĩmeroragĩra mũno, no nyende Kenya tũkinye handũ ha healthcare atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, mũndũ wothe ena right ya ũgima mwega wa mwĩrĩ. Njenga thengia wa maũndũ marĩa mangĩ mothe tũrenda ũkũria na maũndũ mothe ma bũrũri, mbere ndaya atĩ ũngĩigua nĩ ũrarĩo nĩ mũtwe kana wĩna thĩna wa mwĩrĩ, wathiĩ thibitarĩ kwĩna services njega na nĩ ũkũrorwo gũtarĩ na discrimination atĩ kana wĩna mbeca kana ndũrĩ. Hakwa rĩrĩa ngaigua biũ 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 Kenya nĩ twakinyanĩra ũrĩa twendaga rĩ, nĩ ũhoro wa healthcare. Njuge atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mĩaka-inĩ ya ũreri ithuothe haha, na andũ arĩa me mbunge aingĩ namba nene rĩ, mararera tũcũcũ twao, no cio nĩguo ũhoro wa ma. Namba ĩrĩa nene nĩ marĩkĩtie ũreri, ona by the way nĩ ta aciari aitũ, nĩ ta aciari aitũ. Koguo ithuĩ nĩ tũragerera moritũ ma ũreri ihinda rĩrĩ. No nyende gũtuĩka maitũ wa kaunti, kĩndũ kĩa mbere, o ũrĩa twĩragwo atĩ gĩtĩ kĩu ti kĩa mũtumia wiki, kĩna andũ arĩa mena mawathe, kwĩna yuthi, kwĩna mũtumia ũyũ rĩ akoragwo e mũmbunge, only that county nĩ nene, akaheo we kĩrĩa nene, ona angĩkorwo mbeca itigĩtwaranaga na ĩtagwo atĩa, ũnene kana ũigananu wa county. County nĩ nene na mbeca cia maitũ wa county itigĩkorwo ci nyingĩ. Koguo niĩ kĩrĩa kĩndĩkĩrĩirie mũno rĩ, wa mbere nĩ ũnyui wa ndawa. Mbeũ njĩthĩ, mũgĩkũyũ aigaga ĩtagwo atĩ ĩtarĩ njaũ, rũru Rũru rũtarĩ rũtarĩ njaũ No kũhuka. Nĩ kũhuka rũhukaga. Let's be realistic atĩ harĩa tũkinyĩte rĩ, mbeũ njĩthĩ namba nene, niĩ hakwa Mike njiguaga kĩeha ndathiĩ mũthũre ngakora anake marũgamĩte hau. Na ithuĩ rĩ, tiga tiga nĩ mũhecimiwa ndaigua na mũthuri rĩ, Charlene ndiũĩ kana na mũthuri na niĩ ndirĩ. Nĩndĩrahikire ira ũtukũ. O nĩũrahikire? Oh, why? Ona niĩ wakwa no egũgĩũka. No ũkona namba nene rĩ, matirahika. Nĩkĩ? Tondũ anake aitũ matahĩtwo nĩ ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi. Gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno macũngĩrĩirie ũnyui wa njohi, ũhoro wa frustrations, ũhoro wa bũrũri ũrĩa ũikaire, gũtirĩ mawĩra na macio mothe. Niĩ hakwa nĩ njiguaga kĩeha kĩingĩ mũno ndona mũndũrũme, tondũ ndiũĩ kana arũme nĩ moĩ kuga mũndũrũme nĩ kuga atĩa. Mike, mũndũrũme o ũrĩa kwĩragwo nĩ mũgambo, mĩciĩ ĩrĩa ĩna athuri ndĩthakagĩrwo. Nĩ wonaga he itĩo ciũkaga. Koguo nĩ njiguaga kĩeha mũno ndona anake aitũ makĩũra. Koguo kĩndũ kĩa mbere niĩ hakwa, as much as gĩtĩ gĩkĩ gĩkĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno kĩnyitĩte rĩ, mbeũ njĩthĩ first and foremost, twambe tũmathare. Na niĩ nĩ njĩtĩkĩtie atĩ andũ arĩa kũngĩthiĩ andũ mena goodwill, andũ metigĩrĩte Ngai na mena wendo wa bũrũri, Charlene, ndawa icio no cithire, tondũ nĩ tũkĩũĩ ona arĩa andũ aingĩ nĩ moĩ kwanyu nĩ ũĩ Murang'a nĩa mendagia ndawa, ona gwitũ na kũrĩa kũngĩ. Koguo tũngĩenda rĩ, tũngĩenda kũnina ũnyui wa ndawa rĩ, no tũhote. Ngauga atĩrĩrĩ, gũkĩrĩ na ikundi cia andũ arĩa makoragwo na mawathe. Andũ acio nao nĩ makoragwo na challenges nyingĩ. Nĩ makaga ndona bũrũri wa Kenya atĩ wabici nyingĩ na kũndũ kũingĩ ona matikoragwo na ramp ya andũ a wheelchair. Ũngĩthiĩ mĩciĩ mĩingĩ tũtiĩciragia atĩ mũndũ mũgeni waku ũngĩũka ũtaraigua, mũgeni ũngĩũka ũngĩgũcerera ũtarona, mũgeni wĩna wheelchair. Maya nĩ maũndũ twagĩrĩirwo gũkorwo, ndĩga we are in the 21st century, maũndũ tũtwarane na mabũrũri marĩa twendaga gũganatuĩka. Koguo rĩ, ndindĩkĩrĩirio nĩ mbeũ njĩthĩ, tondũ niĩ ndĩ ũmwe wao, nĩ ndĩraigua ũrĩa gwĩkĩte atĩa. Na Njenga reke ngwĩre, ũngĩtonga wĩ iki rĩ, mũtũrĩre waku ndũngĩũkenera. Atĩ waima hau ũcemanagia na andũ maranjĩra nũnga tũgũthe kĩndũ. Atĩ nowe gĩtonga kwanyu. Nĩwe gĩtonga kwanyu, koguo nawe ndũngĩrĩa na thayũ. Koguo rĩ, niĩ ngona gĩtĩ gĩkĩ rĩ, as much as gĩtarĩ na mbeca nyingĩ rĩ, no gĩtuĩke kĩa ũteithio na kĩgarũre. Oho rĩ, nĩ njiguaga thĩna hĩndĩ ĩrĩa ndaigua maitũ wa county ndaraiguithania na governor, ndaraiguithania na mbunge, ndaraiguithania na MCA. Gũtirĩ hĩndĩ tũngiuga atĩ nĩ tũraka bũrũri. Kwĩna disagreement from all sides, No mũhaka andũ maikare ta Njenga gĩtĩ gĩaku kĩa mũmbunge waithĩrie maku. Ndĩ maitũ wa county na niĩ njithĩrie raini yakwa. Governor na senator no tuoka ithuothe for the betterment of the county, tũgacira ũndũ ũmwe nĩgetha tũhote gũkũria gĩcigo kĩu. Koguo rĩ, niĩ ndindĩkĩrĩirio nĩ mbeũ njĩthĩ na mũikarĩre ũrĩa wĩkuo. Na ndĩrakora atĩrĩrĩ, Njenga, nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe ndaikaraga Nderi, ngĩcemania na kamwana. Kamwana kau gakũrire ndĩ mũkũrũ kũmakĩra, so nĩ gokaga gũcera gwitũ na gakĩnjĩra atĩrĩ, nũnga ndũgũndiga ũguo. Ngĩmũria, kwarĩ rũcinĩ, ngĩmwĩra ehe, wĩ mũrĩu na no ũrenda ngũhe njohi. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, wa mbere nĩ wĩna andũ? Akĩnjĩra niĩ nĩ kũigwo njigĩtwo. Ala. Ĩno me niĩ I balanced my tears. Nĩ kũrigwo mũndũrũme Liz ũraiga atĩ nĩ mũige. It is very unfortunate. Na ũhoro ũcio nĩ wandurire mũno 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 mũno, atĩ mũtumia wakwa rĩ ena mbeca kũngĩra. How did we get here? Tũkũhota atĩa kũmaruta mũthuri aingĩre a take charge nĩgetha maũndũ maya mamwe, tondũ mũciĩ ũngĩkorwo wĩna issues ona bũrũri-inĩ wa thua. Twambĩrĩrie mbara nginyo, twambĩrĩrie ũrĩa tũkũhota kũma empower. Arĩa marenda rehab mathiĩ rehab, arĩa marenda mawĩra, we have so many opportunities of creating mawĩra. Koguo rĩ, niĩ nĩ ndikĩrĩirio nĩ maũndũ macio, thengia wa maũndũ marĩa mangĩ mothe, tondũ ona andũ akũrũ makĩrĩ o hau na andũ othe, but the main one, mbeũ njĩthĩ, tondũ tũtirorete handũ hega, Njenga. And nĩ njiguaga kĩeha atĩ mũthenya ũmwe nĩ gũkandĩkwo atĩrĩrĩ, he age group yagire. It will be very unfortunate. Na niĩ hakwa mwene angohe andũ manduraga nĩ anake acio, na nĩ anake anini gũtũkĩra Njenga, andũ anake kuma mĩaka 20 nginyagia mĩaka 25. We need to change, really, we need to change. Na niĩ nĩ ndĩrahota ku understand their language, nĩ maranjarĩria ĩtũkaranĩria, tondũ there's also that disconnect ya age. Ũrĩa wĩ maitũ wa county e haraihu mũno, ndarahota gũ connect na mbeũ ĩno njĩthĩ, tondũ maraugire atĩrĩrĩ, wa mbere nĩ tũmathinĩkanagia mũno, we judge them, we have low opinion on them. Ũrarigwo atĩrĩrĩ, we nĩ wamũthomithirie nĩkĩ areka mũciĩ agĩrĩirwo kwĩbarabaria, no arabarabaria athiĩ kũ? Koguo rĩ, wa mbere tũmende, tũmagucĩrĩrie. Nĩ gũtirĩ mũciĩ, Njenga na aheshimiwa arĩa twĩ nao, ũtarĩ na mũndũ ũnyuaga njohi. Kana family ĩra struggle in one way or another, either akorwo nĩ mũciari kana ciana. Koguo rĩ, reke tũkorwo realistic na reke tũ face, let's take up the bull by its horn, to deal na maũndũ maya ma ũnyui wa ndawa cia kũrebia igũrũ wa maũndũ marĩa mangĩ. Wambui, ona ũtarĩ ũrauga kĩrĩa ũrenda, wĩ nominated? Yes. Right? Nominated MCA kwa kaunti ya Murang'a. Gwa kahinda gaka, nĩkĩ wonete, nĩ mathĩna marĩkũ wonete, most especially nĩ tuge andũ a Murang'a, kaunti ya Murang'a, nĩ mathĩna marĩkũ wonete makũbundithĩtie atĩ ũngĩheo gĩtĩ o gĩothe kĩrĩa ũkaheo, ũgakorwo ũkĩrũĩra, ũkenda gũcenjia? Thank you Njenga nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Niĩ ndĩ kũrĩa kaunti ya Murang'a ndĩ ta MCA rĩ, nĩ thiaga ward ciothe, constituency ciothe mũgwanja cia Murang'a, na ũndũ ũrĩa ũnduraga makĩria rĩu, no ngari arakwĩra nĩ aturagwo, niĩ nduragwo makĩria tondũ mbeũ njĩthĩ ndũraga nayo ground, na issue ya njohi na ũtũmĩri wa ndawa cia kũrebia nĩ wongererekete mũno kaunti ya Murang'a. Na ona tũgĩkwo research nĩ department ĩrĩa ya Nakanda, Murang'a nĩyo ĩtongoretie gĩcigo gĩothe kĩa Central Province. Murang'a County nĩkuo gũtongoretie na ũnyui wa ndawa cia kũrebia na maũndũ ma njohi, na nĩkĩo nginya rĩrĩa twagĩthire mbunge, tondũ tũtingĩhota kũhe ayuthi othe a Murang'a mawĩra, twokire rĩu na program ĩno itũ ĩtagwo Murang'a Youth Service. It is a policy ndathire gũ present mbunge, na tukĩhota kwandĩka o ward 35 nĩ tuoyaga anake 30 mahote gũtũteithĩrĩria na gũtheria mataũni maitũ, na marĩkia gũtheria mataũni maitũ tũkamatwara kũndũ gũgwĩtwo polytechnics, makagĩa skills ta kuoha njuĩrĩ, gũthondeka iratũ, gũthondeka maũndũ ma thitima, gũthondeka maũndũ ma maĩ, nĩgetha mũndũ akorwo na kothi yake ya moko. Na marĩkia kothi ciao cia moko, mathomithio, nĩ maheagwo 15,000 nĩ county government ya Murang'a ĩna ĩta ngirimiti kati ya MCAs na gavana witũ wa Murang'a. Tũkamahe 15,000 magathiĩ kwanjĩrĩria mawĩra mao. No ona tũkĩmaheaga ngiri ici 15 rĩ, Jeff, sorry, Mike, mathĩna ma mbeũ njĩthĩ a Murang'a marĩ o maingĩ, tondũ ona tũkĩmaragĩria ũhoro wa ũnyui wa njohi na ũnyui wa ndawa cia kũrebia, gũtirĩ na mawĩra marĩa tũngĩenda ma ayuthi aitũ a Murang'a makĩone. Na nĩkĩo rĩu ũrakĩona issues rĩu ta icio cia football na maũndũ ma gũthakithia mĩthako mokaga. Koguo issue yakwa ya mbere ingĩenda gũtakũ nĩ maũndũ ma kũ rehabilitate mbeũ njĩthĩ. Tũkaiga atĩrĩrĩ, o county ĩgĩaka, tondũ health nĩ kĩndũ devolved, no nĩ tũkĩheagwo kĩgĩna kĩngĩ nĩ national government through the national government, the Ministry of Health. No nyende tũgĩaka mathibitarĩ maitũ, na ta Murang'a nĩ twakĩte mathibitarĩ maingĩ mũno, nĩ twagĩrĩirwo mathibitarĩ-inĩ mau maitũ tũkoragwo na rehabilitation centers. Tene nĩ kwarĩ rehabilitation centers Murang'a, but unfortunately nowadays tũtikoragwo na rehabilitation center. Ciathire O kũ? o tũgĩa ndĩgũka hau, o tũgĩakaga mathibitarĩ maitũ marĩa tũraka level 4, level 5, Murang'a level 5, twĩna Kĩrwara, twĩna thibitarĩ nyingĩ, ona kwa Liz nĩ arakire thibitarĩ. Nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ ta county government tũgĩkorwo na ndagĩtarĩ wa kũrigita mĩrimũ ya andũ arĩa marahũthĩra ndawa cia kũrebia, na tũgakorwo twĩkĩrĩte systematically atĩ twĩna kĩgĩna kĩu budget-inĩ itũ ya county, tondũ nĩ ũndũ ũmwe gũkorwo na thibitarĩ na tũkorwo na andũ a kũrehe maũndũ ma rehabilitation, no angĩkorwo tũtigũkorwo na manathi na mandagĩtarĩ mandĩkĩtwo nĩ county government yenyewe, tũgũkorwo tũkĩruta wĩra ũtarĩ ho. Koguo ithuĩ twĩ ta county na twĩ ta thirikari nene nĩ twagĩrĩirwo gwĩciria atĩrĩ, tũkũ rehabilitate anake aitũ atĩa, tondũ thĩna ũyũ marona, no njage gũkorwo ndĩ directly involved, but I am directly involved, tondũ aya nĩ arĩa andũ arĩa ngoragwo ndũgamĩrĩire. Ona gwitũ family tũkĩanjia ho, niĩ I have lost friends and I have lost my own fathers and I have lost my own cousins nĩ ũndũ wa ũnyui wa njohi. Na kaũndũ kau nĩ kanduraga mũno, ta ndathiĩ mũciĩ atĩ njĩtĩtwo mathiko ma my uncle kana my cousin kana mwanake wa bodaboda wa hau haitũ ikũmbĩ, atĩ nĩ ũndũ wa ũnyui wa ndawa cia kũrebia. Na nĩ nyendaga andũ ma understand atĩrĩrĩ, kwaga wĩra kana rĩtwa unemployment ndĩminaga atĩ andũ matirĩ na kothi cia moko kana matirĩ na skills. Nĩ andũ mena skills, mathiĩte thukuru makarĩkia form 4, magathiĩ university makona certificate ciao, kana magathiĩ college makona certificate ciao, makaga mawĩra, makaremwo gũikara Nairobi, magacoka gĩcagi. Acio nĩo anake arĩa tũrarĩrĩria. Koguo tũkiuga wagi wa wĩra, ti atĩ nĩ anake magĩte gũthoma, atĩ ti atĩ nĩ anake o kũrelax o kũrĩa macinani. Nĩ anake mathiĩte thukuru magathoma, makaga ũhoro wa wagi wa wĩra, na nĩkĩo macokaga macinani. Koguo acio nĩ andũ arĩa makoragwo very close to me, arĩa njiguaga ingĩgatuĩka mũtongoria niĩ, tondũ niĩ nĩ njũĩ gũkĩhang'a haha na harĩa. Nĩ wega ona andũ makaheaga mbeũ njĩthĩ mawĩra, tondũ ithuĩ no tũteng'ere gũkĩra mũndũ ũrĩa wĩ hau ũguo ikaikĩtie mĩaka. Niĩ no hote gũteng'era, ona andũ me social media nĩ monaga niĩ nĩ ndeng'eraga mũno, na ngathiĩ ngarombe arata akwa makandeithia. Ndahota kwaga gwaga nginya kũ announce andũ nginya Facebook, no nĩ ndeithĩtie andũ aingĩ mũno mbeũ njĩthĩ ya Murang'a. Kĩndũ kĩngĩ kĩnduraga, Mike, ta ira nĩ tũrarĩ Kangarĩ kũrĩa kũinua kwambatĩria ngurubu cia atumia na mbeũ njĩthĩ na andũ me mĩthako-inĩ, twĩna Mheshimiwa Betty wa Maina, na he mũtumia ũrani approachire kuma kũu Kangarĩ, aranjĩra mwana wake anyitirwo kĩa hinya, kana ka mĩaka 4. Oh my good Lord. 4 years old. Kwanza ĩyo nĩ kesi ndĩradiru nayo thaa ici. Kana ka mĩaka 4 gakĩnyitwo kĩa hinya nĩ mũthuri wa mĩaka 70. Oh my God. Mathiĩ mariboti harĩa Kangarĩ rĩ, mũthuri akĩohwo mĩaka 30. No last week mũtumia ũyũ, of course ndikũmũtengũra, aretwo no mũtongoria wa gĩkundi kũu Kangarĩ, kũu Ngao, arerwo ende kana ende kana ndende, mũthuri ũyũ wa mĩaka 70 rĩ, no ekuma njera. Kau nĩ kaũndũ karatũmire njigue nĩ ndahehenjeka ngoro. Ende kana ndende, koguo marenda eke atĩa? Nĩ mahakanĩte atĩ mũthuri ũyũ wa mĩaka 70 rĩ, mĩaka yake 30 ndekũhwo mĩaka 30. Na kesi ya defilement, Mike, nĩ ũĩ nĩ kesi njũru mũno, tondũ ũyũ nĩ mwana innocent, mwana ũtoĩ ũndũ. Woya mwana wene wamwagagia na wamunanga na watũma na watũma na watũma maica make ma nginya na hau mathũke piũ. Koguo niĩ maũndũ ma defilement na maũndũ ma GBV, atumia kũhũrwo, tondũ niĩ nĩ ngũrĩte ngĩonaga maũndũ maya nginya mabamĩrĩ-inĩ maitũ, mau nĩ makesi matũmaga njigue hehenjekete mũno ngoro. Na ta kairĩtu kau ka mĩaka 4, nĩ ndĩrerire nginya cibũ wa Kangarĩ no mũhaka tũ make sure mũthuri ũcio ũranyitire kairĩtu kau ndekuma njera. Ona nĩ nguoyana na mũtumia wa Murang'a haha ũguo, tũthiĩ tũ make sure kĩhoto kĩa mwana ũyũ gĩtinorĩra thĩ, tondũ maica ma mwana ũyũ ma haha thutha-inĩ matigũkorwo the same. Tũmaũndũ ta tũu ĩ, atumia nĩ meragwo me kĩndũ gĩtagwo nĩ tũrĩ tha, na ũtongoria-inĩ wothe nginya wa kaunti iria ciothe ũrona atumia maratongoria, atumia nĩ ũkuona mena tha, tondũ ithuĩ no ithuĩ tũgĩaga ciana. Ona rĩmwe rĩrĩa tũtigagwo nginya nĩ athuri rĩ, no tũhotaga kũrera nginya ciana ici. Ona niĩ ndĩ single mother wa ciana 2. Mwana wakwa wa mbere ena mĩaka 6, wa kerĩ ena mĩaka 2. Koguo niĩ nĩ njũĩ ruo rwa gũkua mwana na kũgĩa mwana ũcio nginya itarĩ na support ya mũndũ. Koguo niĩ ingĩigua kesi, niĩ nĩ nyendete ciana, na niĩ ingĩigua kesi ya mũndũ wĩkĩte defilement, niĩ ona mbeca ciakwa nĩ ngũhũthĩra to make sure mwana ũyũ nĩ ona justice yake, na mũthuri ũyũ nĩ athiĩ gũikara njera mĩaka ĩyo 30 na ndakarutwo. Tũtũ nĩ tũmaũndũ tũrĩa atumia me ũtongoria-inĩ nĩ tũhotaga gũtakwo. Mũthuri no age gwĩbagabagia rĩ, tondũ no age gũkĩnyitĩrĩra maũndũ maya mothe ĩ, no mũtumia, tondũ nĩ tũkoretwo ho tũgakua ciana na tũgaciciara, nĩ tũĩ ruo wa gũciara, rĩa gũciara mwana na kũgĩa ciana, na nĩkĩo maũndũ maya mothe makoragwo societal, atumia nĩ makoragwo mena an upper hand ya kũmaresolve. Ngĩrĩkia, Mike, reke njuge ũũ: ũtongoria wa atumia gũkũ Kenya ndũnanjia thaa ici, wanjirie gatene. Niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ na nĩ thomete history ya Gĩkũyũ, ona rĩrĩa twagĩbaitaga Mau Mau kũrĩa ũguo, nginya rĩrĩa itaciarĩtwo, hĩndĩ ya maguka ma maguka maitũ, nĩ njiguaga atumia, athuri mathiĩ mũtitũ, atumia nĩo makĩrugaga irio, magakĩgĩa ciana, magakĩrera ciana, magatwarĩra athuri ao irio kũrĩa mbara-inĩ. Koguo ũtongoria wa atumia nĩ kĩndũ gĩa bata, tondũ gũtangĩarĩ atumia manyitagĩra athuri arĩa me mũtitũ, haro ĩno yarũagwo hĩndĩ ĩyo ndĩngĩahotire kũrũĩka wega. Na tũgathiĩ haha tũgacoka tũkona ũtongoria wa andũ ta Wangarĩ wa Maathai kuma kũrĩa Nyĩrĩ, Wango wa Makeri kuma gũkũ Murang'a, tũkona atumia nĩ manyitĩrĩire ũtongoria wa bũrũri witũ na kaunti citũ wega mũno. Ngoria andũ aitũ a gũkũ Gĩkũyũ, na tũgĩkwo survey, andũ a Central Province nĩo makoragwo metĩkĩrĩtie atumia gũtongoria. Angĩkorwo ndũĩ, kaunti ciothe 47, andũ arĩa mathuraga atumia meta members of parliament, acio nĩ ambunge na senators kana governors, aingĩ makoragwo gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ. Koguo niĩ no kũmacokeria ngatho first and foremost nĩ ũguo makoretwo makĩnyitĩria ũtongoria wa atumia, na kũmoria ona tũgĩthiĩ mbere 2027, mũtumia oka kũhoya kura, nĩ wega ũkamũthima na gabirũ wega, ũkamũigananithia. Atumia twahota kwaga gũiganana na arũme, tondũ arũme nĩo tũkĩragwo nĩo leaders of the family na tũgetĩkĩra, no ngingo ndĩngĩrũgama ĩtarĩ na, no mũtwe ndũngĩrũgama ũtarĩ na ngingo. Mũthuri mũtwe, reke mũtumia akorwo e ngingo. Na twahota kwaga kũiganĩrwo gabirũ kamwe, tondũ ta niĩ ũmũthĩ ũguo nyumire mũciĩ, no mũhaka ingĩũkĩrire tene, prepare ciana cithiĩ thukuru, nduge, njĩke ũrĩa ũngĩ. Mũthuri, we wokĩra 5, mũthuri okĩraga 7, mũkaumania hamwe. Koguo mũtumia akoragwo arutĩte wĩra mathaa maya merĩ mũthuri angĩgokĩra na mũthianie. Reke na nĩ ma nĩ njũkĩre tene, make sure mwana wakwa nĩ athiĩ thukuru, mwana wakwa nĩ arugĩrwo, na ndarugĩra nginya mũthuri ũcio. Nake mũthuri arĩ o toro ang'orotete o ũguo, eterere okĩre 6:30, eoge ndagĩka 30, oe cabi athiĩ agweterere akwĩre rĩu nĩ ũcereirwo. Atumia na athuri tũtingĩigana. Koguo tuoka nĩ maũndũ ma ũtongoria wa atumia. Atumia nĩ marorwo na ritho rĩa tha, tondũ nĩ tũkoragwo tũnyitĩrĩire bamĩrĩ citũ mũno, na nĩ tũkoragwo nĩ ithuĩ tũtũmĩte bamĩrĩ citũ cirũgame, o tũteithĩtio nĩ aya athuri aitũ. Koguo tũgĩũka ũtongoria-inĩ rĩ, atumia moka kũhoya kura kana nĩ cia mũmbunge, na to mũhaka tũhoe kura cia women reps. Kwĩna iteta cia andũ a mũmbunge wa constituency, kwĩna iteta cia governors, na kwĩna iteta cia senators. Twĩ ta atumia nĩ wega tũimbaimbie namba citũ kũrĩa bunge, nĩgetha mathĩna mothe ma atumia, tondũ no ithuĩ tũmoĩ, tũhote kũmasolve twĩ kũrĩa bunge nene. Thank you mũno. Nĩ tũkũingĩra ona mũno mũno nĩ tũkũrika ũhoro wa ũteti wa ciama. Nĩguo. Ah. Tondũ gũtuĩka inyuĩ nĩ kuorotwo muorotagwo nona ũcio ona mũtio ona monanagia ona ũcio Tuonanagia ũguo na kanua. Nĩwe ũrĩa. Ũcio ũke tũmũtue mama Mama county. County. No Liz, nĩkĩ gĩkĩ wonete kĩna deficit kwanyu ũrenda kũrũgama gĩtĩ kĩa mama maitũ wa county? Wa mbere nyambe njuge ta maitũ wa Kĩnyona na nĩ gũthurwo thurĩtwo, na nĩ ndagĩte na opportunity ya gũtungata thĩinĩ wa obici ya maitũ wa county 2013 2017, na no njuge gĩtĩ kĩa mũjumbe kana kĩa mama county nĩ gĩtĩ kĩna hinya mũingĩ mũno, tondũ wa mbere ũkoragwo wĩ member of parliament, wĩ mũmbunge, nĩ harĩa mbunge yaku, constituency yaku nĩ the whole county. Koguo wa mbere mawatho marĩa mathondekagwo thĩinĩ wa thirikari nene, wĩna ũigĩrĩrĩki mũnene mũno ta maitũ wa county gũkorwo we nĩ wathiĩ gũkindĩra kana kweheria ũndũ wothe ũngĩkorwo ũkĩhinyĩrĩria ciana ciaku ta maitũ kana nyina wa county. And so hĩndĩ ĩrĩa athuri aya angĩ kũngĩgathiĩ gũkorwo athuri aingĩ nĩo mathurwo harĩa bunge, nĩ gwatwarwo bill kana nĩ gwatwarwo watho kũrĩa bunge, we ta maitũ, tondũ wa mbere ũthurĩtwo wĩ maitũ ũgathondeke watho, number 2 ũrũgamĩrĩre andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku mũno, vulnerable, na ũtuĩke mũgambo wa acio matangĩhotire gũkorwo mathiĩte thĩinĩ wa mbunge ĩyo, kana nĩ kũngĩgĩire na kaũndũ gekũkinya mbunge ta kau ka njohi karahinyĩrĩria mũikari wa matũra ma gwaku, not only Murang'a County but the whole nation. Koguo gĩtĩ kĩu gĩokire nĩgetha kĩhote gũthathaĩrĩra mũtumia ũmwe athiĩ thĩinĩ wa aume thĩinĩ wa county, nĩgetha gũkorwo na representation ya mũtumia ũgũtuĩka mũgambo wa andũ acio ahinyĩrĩku. Toguo Mheshimiwa Charlene auga ciana nĩ ciranyitwo, no ũcio wĩ mũgambo wao thĩinĩ wa thirikari nene, tondũ maũndũ ma welfare ya ciana, maũndũ ma welfare ya andũ akũrũ makoragwo thĩinĩ wa thirikari nene. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mheshimiwa athiĩ harĩa areherwo case nĩ mũndũ amwĩra mwana wakwa nĩ aranyitirwo na kũrerwo nĩ ekũrutwo, ona tũngĩenda twĩ nake ithuĩ no tũteng'erire igoti-inĩ gũthaĩrĩra igoti-inĩ, but hinya ũrĩa mũingĩ mũno wĩ thirikari-inĩ nene, tondũ thirikari nene nĩyo ĩna county commissioner, thirikari nene ĩna magoti, thirikari nene nĩyo yathondekire watho wa kuga mũndũ anyitwo nĩ anyita ciana citũ, watho wake ũkunwo. No kana cibũ ena hinya ũhana atĩa, kana DC ena hinya ũhana atĩa, kana mũborithi kana DCI, we wĩ mũjumbe mũtumia wĩna hinya makĩria, tondũ nĩ ũkũhota gũtwara request yaku thĩinĩ wa bunge, ona nĩ ũkũmake statement ya kuga Kangarĩ nĩ kũranyitirwo mũthuri wanangĩte mwana wa mĩaka 4 na nĩ ararekereirio nĩ watho ũrĩkũ. Koguo ta maitũ wa county ũcio nĩ wĩra ũrĩa twagĩrĩirwo kũruta. Number 2 nĩ ũhoro wa program cia empowerment, atĩ nĩ ũgũtuĩka mũtumia ũkũhota gũthiĩ kũhang'ĩra andũ aku, o make sure nĩ waiganania. Ta rĩu ithuĩ andũ a Murang'a tumĩte thĩinĩ wa Gatanga tũgakinya Mathioya, twĩna constituency 7. Wĩ ta maitũ rĩ, ũkũnyita atĩa kĩgĩna kĩu kĩa affirmative gĩoka, na ũtigĩrĩre o wodi o wodi andũ othe nĩ mabandĩkĩrwo kana nĩ mona kĩgĩna kĩu nĩ kĩamateithĩrĩria? Na hau ũkĩmateithagĩrĩria rĩ, tũrauga atĩrĩrĩ, ta mũtumia, na nĩ wega kwĩrana ma, wĩtuĩka mũtumia nĩ wathiĩ kũmatha nĩ ma ũguo, ndũrĩ hĩndĩ ũrĩtuĩka mũtwe, we wĩ ngingo, no no gĩũkaga kũmamathĩra na kũmarehera rĩ, no nginya ũmarehere Na gĩtĩo, atumia matimenyekaga nĩ maũndũ maingĩ mũno. By the way, no ũthiĩ ta rĩu ũguo nani njũkĩrire kwamba kũrugĩra na kũharĩria, ngiuma ũguo ngĩũka no nginya ndigĩrĩre bamĩrĩ yakwa ĩ sawa itanakinya Inoro. Na no nginya ona kũngĩkorwo mũthuri ndauma sawa kana mwana ndauma sawa, na to nginya ithuothe tũkorwo na athuri, by the way, ona no ũkorwo warĩ na mũthuri gũkĩhĩtana na bamĩrĩ ĩgĩthira, na no ũkorwo wĩ mũirĩtu nĩ wathire ũkĩkora ina fix na ũkĩgĩa ciana. Community ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩjudge atĩ kana ĩgĩte atumia tondũ we wĩ mũtumia ndũrĩ na mũthuri, aca. Na no nyende kwĩra andũ aitũ, o ta ũrĩa tũrauga o njohi-inĩ kwĩna victim, o mũciĩ o mũciĩ nĩ gũkorwo na kĩrĩro kĩrarĩrwo, ona other families thĩinĩ wa ũtongoria wa atumia. Na no Ngai tu kũndeithia niĩ ndĩ Heshimu Alice gũkorwo thaa ici ndĩna mũthuri. You don't know what will happen tomorrow. Koguo ũndũ ũrĩa ta mũtumia mũtongoria wĩ maitũ wagĩrĩirwo kũnyitithania ciana ciothe, nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ mũgambo wa mũtumia ũcio wĩna mũthuri, mũtumia ũcio ũtarĩ na mũthuri, na ciana icio citarĩ na aciari. We watuĩka ta mũciari wao. Ingĩrũgama haha rĩ, niĩ ndĩ Liz rĩ, nyambĩrĩrie kũnyarara Charlene atĩ tondũ we ndaikarĩte wega ndarĩ na mũthuri, that means ndirĩ na representation ya maitũ, tondũ mũciari rĩ, ona aciari arĩa matũciarĩte rĩ, ciana nĩ ithiaga na igacoka na igacoka na ciana nĩ ũgũkĩmate ndwĩmate. Koguo representation ya maitũ nĩ kũnyitithania ciana ciothe cia county, whether mwana ena ũgima mwega wa mwĩrĩ, hena ũngĩ ũtarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũgwĩka atĩa? Ũndũ ũcio ũngĩ ta maitũ wa county nĩ ũhoro ũcio wa gũtuĩka atĩ andũ arĩa mena mawathe nĩ wamahe priority ya mbere. Mũndũ ũtangĩkinya hau ũgũkinyaga, no we ta maitũ wao nĩ wahota gũthiĩ kũmatetera. Namba 2 nĩ gũkorwo atĩ we ta maitũ watuĩka ta Esther wa kĩrĩkanĩro, we thĩinĩ wa njumbe arĩa kũrĩa gwitũ 7, we waikara hau ta maitũ atĩ no ũhote kũmanyitithania othe na kũrehe thayũ harĩa haroneka hatirĩ na thayũ. Namba 2, gũkorwo wĩna mũthamaki na nĩwe president, wakorwo wĩna president, wakorwo wĩna andũ arĩa maratongoria thĩinĩ wa president, atĩ no gũkorwo nĩ gwakinya handũ nĩ kwagĩa na burugu ta ici ciĩkwo hĩndĩ ya siasa, we ta maitũ rĩ, wathiĩ ta mũthuri kũrũa ta athuri arĩa angĩ, kana wathi ta maitũ ĩ ũtuĩke we nĩwe wacoka gũcokanĩrĩria ciana. Wambere ũcokanĩrĩrie arĩa me nyũmba-inĩ ĩyo, namba 2 ũcoke ũcokanĩrĩrie ciana ici ciĩ thĩ waku. Charlene, na gĩtĩo kĩnene mũno, ta rĩu ithuĩ twĩ mbunge ĩmwe na tũtirĩ kĩama kĩmwe, niĩ ndĩ DCP, we e thĩinĩ wa thirikari, but guoka ũndũ ũrateithia itũra ritũ rĩa Kĩgumo kana itũra rĩa Kĩharũ kana itũra, tũthiaga na mũgambo wa kuga haha tũkamba kweheria, na tũngĩigua korwo gavana witũ nĩ wa haro auge atĩ nĩ gũkũrehwo nyanake kana nĩ gũkũrehwo andũ megũthiĩ nĩgetha gũgekwo kaũndũ kana nyanake ciũke cirũe, ndigwĩciria ta mũtumia no tũkinye handũ na Charlene tũbange atĩ ciana icio nĩguo no gap ĩrĩa twĩnayo Murang'a, na with all due respect, nĩ gap ya ũgitĩri wa ciana citũ, nĩ gap ya mũgambo wa mũtumia, tondũ ona gĩtĩo gĩtigũragwo, gĩtĩo gĩti ona ũngĩakĩra andũ barabara no mekĩre maũndũ mangĩ, ũcoke ũmagĩre gĩtĩo, ũngĩmakithĩri barabara, ũngĩmarehera irio icio marĩe, ũcoke by rũciũ ningĩ matomererio mĩcinga, matongererio mbara, nĩ wonania kwĩna ka weakness ka o maitũ. Koguo kĩrĩa ndĩrona gap ĩrĩa nene nĩ maitũ wĩna gĩtĩo na nĩ maitũ ũkũhota gũthuthĩra ciana ciake. No twage gũkorwo igana kwa igana, but nĩ wega ithuĩ ta atumia tũtingĩ behave ũrĩa athuri mara behave, na ithuĩ tũrĩ atumia nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo kuonia athuri. Ona gwaku ũmũthĩ ũngĩthiĩ mũciĩ Njenga, na we nĩwe the head of the house, ũngĩthiĩ ũmũthĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ, ona ũngĩkinya we gwaku mwene mũciĩ ndarĩ kuo, na we nĩwe wamũgũrire ũkĩmũtwara gwaku na ũkĩmũteithia ũkĩmũhe ciana na ũkĩmũteithia ũkĩmũhe nyũmba. Koguo mũtumia oka no rĩrĩa akinyire gwaku nĩwe watuĩkire mwene mũciĩ na mwene mĩgũnda ĩyo, indo ciothe ciĩ kũu akorire ũhandĩte na ũtahandĩte nĩ cia mũtumia. Koguo athuri maugaga atĩrĩrĩ, mwene mũciĩ ndarĩ kuo tondũ mũciĩ nĩ wa mũtumi, nĩ wa mũtumia. Mũtumia angĩnengerwo mũciĩ nake aigue ta aheo powers cimo undo, yani kũrĩo nĩ power. Nĩ gwĩ hĩndĩ mũtumia na to ũtongoria-inĩ, ona mĩciĩ-inĩ atumia rĩmwe nĩ mathiaga magate mbaũ, rĩu ũgathũkia kũrĩa guothe kuma gũthondeke na ũkũhetwo mamlaka, ũkamaharagania mo mothe. Koguo kĩrĩa kĩna bata nĩ ũtongoria. Wĩna gĩtĩo, ũtongoria wĩna wisdom wa mũtumia, ũtongoria ũngĩtuĩka role model ya atumia. Ta rĩu niĩ Mheshimiwa Charlene nominated, niĩ nĩ gũthiĩ ndathire ngĩthurwo. Niĩ hĩndĩ yothe ingĩkena ngĩigua ũyũ wa nominatirwo nĩ ahota gwĩkũrĩria mĩaka ĩyo ĩtano, na rĩu nĩ ekũhota kũrũgama athiĩ ahoe kura auge nĩ ngwenda kũrũgama, kana tũgathiĩ kũrũgamĩra gĩtĩ kĩmwe kĩa maitũ wa county. I'll be very proud mother ya kũmenya atĩ twaikara na Charlene mĩaka ĩtano, nĩ ndamuonire agĩkĩra UDA campaign na nĩ mamwĩkire wega nĩ kũmũrehe mbunge, no nĩ agĩa na magũrũ ma kũrũgama, nĩ ahota gwĩtwara hau hangĩ. Koguo also as a mother, mwandua maitũ wa kaunti ya Murang'a, nĩ ngũhota kũmenta ciana nyingĩ ndĩcicokanĩrĩrie. Ũhoro wa ũrigitani, mũtumia ũcio wa kaunti itũ ũrahurũkire, mũrata ũrokĩte kũruta biacara gwitũ, ndanahurũka atĩ tondũ ndagĩtarĩ nĩ mararemirwo nĩ kũmũtangĩkĩra, no nĩ toguo my sister wa kuma Kiambu kaunti augire atĩrĩrĩ, andũ aitũ nĩ matĩkagĩrwo kĩa ya ũrigitani, tondũ finally mũtumia ũcio aracokire kũmenyekana ena cancer ya thakame. Already nĩ akuĩte mwana na nĩ agĩa na delivery, no nderirwo hĩndĩ ĩrĩa arĩ na nda ena mũrimũ wa cancer. Koguo atĩrĩrĩ, nĩ tũragĩa na maitũ ũrahota kũtũrehera ona atarani megũtũtwara macinani mameke mentorship program, atĩ nĩ marahota gũtarĩrio atĩ mũndũ ena nda, ona wathiĩ thibitarĩ, onokorwo mwana nĩ arorwo nĩ arathaka wega, nĩ gũkoragwo na iwango ingĩ ũthimagĩrwo ũhoro wa thakame yaku rĩ ĩhana atĩa, nĩgetha rĩrĩ ona ũgĩthiĩ kũgĩa mwana rĩ, ũngĩthiĩ rĩ nĩ ũkumĩra. Nĩ wanyita? Koguo ta maitũ ũhoro wa ũrigitani nĩ kĩndũ kĩmwe, gũtigĩrĩra atĩ nĩ watuĩka mũgambo nginya ũhoro wa ũrigitani. Ciana ici citũ rĩ, nĩ tũinire mũno njohi njohi njohi, no ona atumia aingĩ no maranyita ciana citũ no ũhoro wa njohi marĩ ũtongoria-inĩ, nĩgetha moneke mena macambĩki. Ũgathiĩ ũkagũrĩra ciana njohi, ũgathiĩ wĩ mũtumia warehe mbica ĩhana atĩ. He ndagĩka ĩmwe, hena andũ ũrona hau ndĩrenda mathondekere kaũndũ ke haha hanini. No tũgĩcokereria nĩ tũkũingĩra ũhoro wa ona mũno makĩria ũteti wa ciama. Haha haha gũtuĩka inyuĩ nĩ gũtindĩkwo mũtindĩkagwo, nĩ kuonanĩrĩrio muonanagĩrĩrio. Na tarekei ndĩmũthomere haha nĩ ibuku rĩa Thimo 31. Kaĩ mũtumia ngatha e hinya kuoneka ĩ, nĩ gũkorwo thogora wake ũkĩrĩte tũhiga twa goro. Mũthuriwe nĩ amwĩhokete, na mũthuri ũcio ndangĩtuĩka mũkĩa. Anyita mũtumia ũcio matukũ mothe ma muoyo wake ekaga mũthuri wake wega na ndangĩmwĩka ũru. Of course, nĩ context ya thikũ ici nĩ nginyagia arĩa makũrigicĩirie. No ugaga atĩ ehang'agia na gũtuma nguo cia guoya na cia gatani, ũrĩa ugire gũthiĩ gũcarĩria andũ a kaunti yaku. Athũgũraga irio ciake kũraya agacinũkia o ta meri cia biacara. Nĩ tũgũthiĩ tũgĩthomaga mũtumia ũyũ ngatha hana atĩa. Nĩ mũkũnjĩra nĩ atũire mũtumia ũyũ ngatha. Tũkĩrĩ Kwĩna haha. matigari. Twĩna matigari. Tũkĩrĩ kuo matigari. Tiga ũrĩa Nĩ tuoĩ ithuĩ twĩ Mrs. kuo. Mbũgua rĩ, Nĩ ithuĩ twĩ kuo. the first women rep wa Naikuru. Twĩ kuo. Nĩ ithuĩ twĩ Twĩ kuo. kuo. Mũtumia Na ũyũ ngatha na nĩ twĩ atũire. haha gũcenjereria maũndũ. Ta he Twĩ kuo. ndagĩka Na kũrĩa ĩmwe. gũthũkanĩte He twĩ haha ndagĩka ĩmwe- tũcokie. he ndagĩka ĩmwe nĩ mũkũnja mũtumia ũcio ngatha kana nĩ atũire, na ona ũteti ũyũ wa ciama ũhana atĩa. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, nĩ ceceni ya Inooro TV. Asanti sana, aingĩ mũno maratũtũmĩra SMS rũcinĩ rũrũ. Charlene, utaenda mbali. Wewe ni kama Mumbi Ng'aru, former mayor Thika. Oh, thank you, Ũrĩa wa thank you ODM. mũno, thank you. Bas no irathi cingĩrĩte nyingĩ. Ivy aranjĩra twende break katũikĩria. Asanti sana, ngwĩraga kĩmũrĩ gĩaikĩria rĩ gĩtigagwo gĩakanĩte mwaki mũno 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 mũno. Kĩmũrĩ advise those ladies, poor laws have consequences. GBV is the result. My girl child is being killed by offenders. They know, by offenders who know if arrested you will rot in jail. Why not kill evidence? Koguo mũcenjie mawatho mothe. Basically arauga mwakinya kũrĩa rĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩna ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo mũgĩcenjia mawatho. Ta reke tũingĩre ũtongoria wa ciama. Nũngari, Yo. O ũguo ngũkwĩrĩte atĩ mwĩragwo kĩama nĩkĩo kiugaga, ona mũngĩkorwo mũrĩ aingĩ na mũrĩ ega atĩa. No kĩama nokĩo kĩruga nĩ ũrĩa no no ũrĩa nĩ ngero ũcio na stories are given nginya ona MCAs na kũrĩa kũngĩ, nginya nominations. Ta rĩu ũguo wĩ nominated, we nĩ njũĩ no warutire wĩra mũingĩ mũno mũno mũnene irori-inĩ ngĩtungumania kĩrori igũrũ irori-inĩ kũrĩa cia kaunti ya UDA. Murang'a, cia UDA na Kenya handũ ya rũma kũndũ No guothe. No rĩu ũgathiĩ ũkaigua atĩ ona nominations icio tigana nacio. Ta rĩu he wa kũndũ tũtekũgweta andũ matikamenye nũ, atĩ akunũragĩra athuri njohi wega mũno. Chwa! Akakunũra na akanyita nyota na mwena ũyũ atĩ gwĩtuĩka ũcio nĩwe tũkũnominate. Atĩrĩrĩ, ũteti wa ciama naguo mũrandila atĩa nacio ciama ici? Niĩ nguga atĩrĩrĩ, ũtongoria wa atumia nĩ ũhũragwo mũno. We are still fighting ũtongoria wa atumia, nĩ twĩhakanagĩrĩra. There's a lot of discrimination. Nĩ ũkwamba ũtokoyanio ndoro-inĩ, ũhakwo moke na narratives itarĩ cio just because nĩ weyumĩria ta mũtumia na nĩ ũkwenda gũtongoria. Ndũraga njugaga we live in a patriarchal society, so every time nĩ nduĩka athuri maiguaga me threatened totongoria witũ ũngĩ succeed more, but nĩ mũtumia nĩ ahũragwo mbara nyingĩ mũno aiga nĩ ekwĩyumĩria. Na koguo rĩ, no moke na ihoto ciothe cia gũkuonia maybe you're not right for the job kana ĩgũkũ gũgũcokia thĩ. Niĩ hakwa Nũngari wa Mũcai nguga atĩrĩrĩ, ngĩingĩra rĩrĩa ndĩrambĩrĩirie kũpasu gĩtĩ gĩkĩ rĩ, niĩ ndirarĩ kĩama-inĩ, nĩ niĩ mwenyewe ũkaria na andũ makauga ĩĩ ĩ ũgacokanĩrĩria ũga consult haha na haha, makwĩra ĩĩ nĩ ma wĩna kĩ wĩna no ũhote gũtongoria na ndanagĩtongoria mbere ĩyo. Ũhoro wa ciama rĩ, njuge Kenya nĩkuo gũkoragwo na ũhoro wa ciama atĩ anga ndũngĩthurwo ũtarĩ kĩama-inĩ kĩa ng'ania na kĩama niĩ nyonaga nĩ it's a mode of transport. Nĩ ta ũrĩa ũkiuma haha ũthiĩ Konja, no woe nduthi, no woe ndege, no woe o kĩrĩa ũkwenda. Koguo kĩama niĩ hakwa mwenyewe nyonaga no ngari tu ĩrakũruta haha ĩgagũtwara ĩgagũkinyũkithia. Na he mũndũ ũngĩ araugire atĩrĩrĩ, nĩ raithi mũno kũingĩra, ona I think nĩ Charlene araugire, ciama nĩ ikũhiũhithagia gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. However, niĩ hakwa mwene na ihinda rĩrĩ twĩ ndĩrona ta twĩ age group ĩmwe na mbeũ njĩthĩ rĩu, millennials na Gen Z, we are coming from a different school of thought ya maũndũ ũrĩa makoretwo magĩka, na tũkauga mũndũ nĩ ekĩrwo kabirũ. Tiga gũthura mũndũ tondũ e kĩama-inĩ kĩna. Angorwo ti mũndũ mwega, mũramũkĩmũthura waki? No angĩkorwo nĩ mũndũ mwega e kĩama-inĩ na atarĩ kĩama-inĩ, mũhei that opportunity. Nguga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ kĩama kĩa Jubilee, nĩ ndaingĩrire Jubilee, kĩrĩa tũtongoragio nĩ mũgathe mũthamaki witũ wĩtagwo His Excellency Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na njenga njuge haha, njuge kwĩ andũ erĩ thĩinĩ wa thĩ ingĩenda kũnyua cai nao. Ũmwe nĩ ũcio mũgathe mũthamaki, no nyende tũikare nake thĩ. Nĩ ndĩmwendete as a person na ti hĩndĩ ndambĩrĩria kũmwenda tondũ nĩndĩraingĩrire kĩama, nĩ kuma tene. Number two, mũthuri ũrĩa ũtũhete opportunity ĩno etagwo Dr. SK Macharia, nĩ gũtũhe platform ta ĩno tũkaria ũguo tũraria na tũkahota gũteithia na gũthomithia Wanjikũ. Njuge atĩrĩrĩ, kĩama rekei tũrore mũno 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 Mike, na ndĩna I have a lot of fear tondũ kwĩna euphoria yũkĩte, andũ matireciria logically, marathiĩ na rũhuho rũrĩa rwĩkuo, na nĩ tũgekora ũgwati-inĩ mũnene mũno tũtigĩte mũndũ mwega tũkaingĩria mũndũ tũgathura mũndũ atĩ tondũ e kĩama-inĩ kĩna. Rekei tũrore na tũthũrime mũndũ wega. Na ithuĩ tũrĩ atongoria aya twĩtĩtwo haha rĩ, tũkĩrũgamĩrĩra namba nene arĩa matanakĩhota gũka rĩ, tuge atĩ ta rĩu aheshimiwa erĩ nĩ a Murang'a na ndinaigua magĩikanĩria ciama. Na nĩ ngwenda mũingĩ ũmenye atĩrĩrĩ, atongoria macoka haha ta rĩu ona no tũ differ, we can differ in the way we reason, no twauma haha kamera ici ciahora rĩ, tukanyua cai hamwe, tukageithania. Mũingĩ nĩguo ũtigagwo kĩ so ciama itigoke gũtũhũrithania twĩ ta mũingĩ. Rorai mũndũ ũrĩa mũrahe kura, mũrore nũngari twamũtua maitũ wa kaunti nĩ tũgaconoka. Mĩthiĩre yake, mĩarĩrie yake, mĩkĩre yake ya maũndũ, nĩ tũgũthura tondũ rĩu ningĩ ona Njenga he kaũndũ kamwe kanjĩkĩra kĩeha atĩ atongoria arĩa tũthuraga nĩ representation ya mũingĩ, mũikari wa Kabete. Ũrĩa ekaga atĩa. Koguo rekei tũthure mũndũ kũringana na ũhoti wake na maũndũ marĩa angĩka, no ti ciama. Ciama nĩ iramũiyũkia mwĩ ta atumia, kana maramuoya tu no gĩtĩ kĩrĩa kĩa women rep kĩikare hau, tũkĩ deal na maũndũ ma andũ agima, ũcio kĩikare hau? Nĩ tũkameta tũkĩrĩkĩrĩria. Charlene nowe ndĩramũiguaga handũ hangĩ interview-inĩ akiuga atĩrĩrĩ, no mũhaka ũkorwo Kĩama-inĩ. Kĩama-inĩ rĩ, atĩ wĩna harĩa ĩtagwo kitchen cabinet. Ĩĩ, no mũhaka. No mũhaka ũkorwo wĩ involved hau, na that narrative ya gũtua atumia that we're not capable, ĩ atĩ tũtirĩ na ũigĩrĩrĩki kana ũhoti, no tũiguĩrĩirwo tha, ĩyo nĩ ndenda niĩ gũ scrap na nĩ ndeganaga nayo mũno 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 mũno. Haya, njoke njuge atĩrĩrĩ, o ũrĩa ndaiga, athuri, ũngĩrora ciama nyingĩ rĩ, cikoragwo na namba nene ya arũme gũkĩra atumia. Niĩ hakwa ona kĩama-inĩ kĩa Jubilee no ndauga atĩrĩrĩ, rekei tũkorwo na equality, gender equality, nĩgetha tũhote gũtwarithia maũndũ marĩa tũrenda gwĩkĩra mũingĩ. Otherwise tũngĩgĩtũra tũtongoragio nĩ atumia, nĩ athuri rĩ, na ndirauga athuri nĩ oru na tũtiramahũra, but even us, we are well capable of doing even better than arũme acio. So nĩ matwĩtĩkĩrie na nĩ tũtige kũiguĩrwo tha. Aca, tũtige kũiguĩrwo tha. Na kaũndũ kangĩ Njenga njugaga atĩrĩ, atĩ ta rĩu gĩtĩ gĩkĩ kĩa mwaitũ wa county nĩ gũtuĩkaga ĩhĩ kũheagwo ũrĩa hihi ũmbĩtwo nĩ Ng'ania. Mũnene wa kĩama. It is okay, kwĩna ũhotekeku wa gũkorwo atĩ maũndũ ta mau nĩ monekaga, but ti ya 100%. So reke tũkorwo twĩ fair. Kwĩ andũ mũndũ ũngĩona ũyũ nĩ ma nĩ arutĩte wĩra ũguo Charlene arauga ekire, athire Kenya ng'ima akĩruta wĩra, agĩ prove atĩ no ahote kũrũgama ta mũtongoria. Rekei tũtige kũiguĩrwo tha ciama-inĩ, reke gũkorwo na ũigananu, ĩ atĩ atumia na athuri maheo equal opportunity. Njenga- Nũngari nĩ Njenga. agũquote maita maigana Ĩ, ũna maigana kũndũ ũna. ũraragia, na ndĩrenda Ĩ. kũmũthomera kiugo gĩkĩ. Ũyũ arauga, "Hi Mike, I'm so impressed with those ladies. Chama tofauti, but one thing in common. Ingekuwa wanaume, wangekuwa wametukanana hapo sana." Susan, Susan Ndona. kuma Naikuru. Na nĩ wega andũ mamenye twĩ Mheshimiwa Charlene wĩ wa UDA, Nĩguo. Mheshimiwa Nũngari wĩ wa Jubilee. Jubilee, Mheshimiwa Liz DCP. wĩ wa DCP, na tũtirarũa. Tũtirarũa. Gũtirĩ mũndũ ũraikĩria ũrĩa ũngĩ haha. Tondũ reke ngwĩre nĩkĩ tũtararũa, Njenga, na tũtingĩrũa, tondũ mathĩna mothe ma mũtumia wothe Kenya handũ arũma Mahanaine. Nĩ mahanaine, whether wĩ DCP kana wĩ UDA kana wĩ Jubilee kana wĩ ODM. Mathĩna marĩa mũndũ mũirĩtu kana mũtumia wĩ ODM aragerera, nĩ niĩ Charlene Wambui wa Maina ndĩragerera ndĩ UDA, nĩ mo Liz aragerera DCP, na nĩ mo Liz aragerera, na nĩ mo Nũngari aragerere kũrĩa Jubilee. Na nĩ wĩkire wega mũno nĩ gũtũ invite na tũgagũcokeria ngatho, tondũ nĩ wega nginya twarĩrie airĩtu aitũ arĩa nginya marenda kũrũgama. And I think that is a core business ũgũtwĩtĩte haha, nĩgetha tũhote nginya kwarĩria mbeũ njĩthĩ, airĩtu aitũ arĩa mara upcome gũtuĩka atongoria. Na nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, Njenga, atumia statistically IEBC yugĩte atĩrĩrĩ, andũ arĩa maikagia kura mũno nĩ atumia. Koguo tũngĩenda mũtumia kuma president nginya MCA no tuone. Tũngĩenda tũihũrie mbunge itũ na atumia na senators na kila kĩndũ, twĩ ta atumia no tũhote. No nĩ koragwo, nĩ gũkoragwo atĩrĩrĩ, rĩrĩa kũrakorwo na maũndũ ma gũikia kura nginya cia nominations rĩ, atumia maigaga atĩrĩrĩ, "Ah, ũcio nĩ mũtumia, ndikwenda kũmũhe kura tondũ no oke eke kaũndũ 1 2 3." No nyende kũria mũtumia wothe ũranjigua na ũrathikĩrĩria, he bata tũnyitane, tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũthuri agokĩra kĩroko athiĩ agũtetere we mbunge wĩ ta mũtumia wa Mũrang'a kana Kenya handũ ya rũma. No mũhaka ithuĩ twĩ ta atumia mũtwĩtĩkĩrie tũmũtongorie, tondũ mathĩna manyu mothe twĩ ta atumia ithuĩ nĩ tũgereire, na nĩ tũĩ kũgĩa ciana nĩ atĩa, nĩ tũĩ kũgĩa mĩciĩ tũkarũgamia tũrĩka nĩ atĩa. Koguo no tũkorwo na an upper hand ya gũthiĩ harĩa mbunge tũmũtetere. Koguo no njũrie mũtumia wothe wĩ handũ hothe arũma, tũnyitĩrĩre ũtongoria wa atumia, tondũ atumia ona nĩ tugire nĩ tũiguanagĩra tha, na mũtumia egũtuo mũtongoria nĩ ahotaga gũthiĩ an extra mile nĩ ũndũ wa ciana ciake iria akoragwo agĩtungata kũrĩa guo ground. Kaũndũ kangĩ ka affectaga atumia ũtongoria-inĩ nĩ maũndũ ma discrimination ciama-inĩ. Niĩ no nyende kuga atĩrĩrĩ, kĩama kĩrĩa ngoragwo kĩa UDA kĩa His Excellency Dr. William Samoei Ruto, nĩ harĩ hĩndĩ twakoragwo na secretary general witũ eta mũtumia, na hĩndĩ ĩyo secretary general witũ arĩ mũtumia rĩ, nĩ tuonaga at least onokorwo ti 100%, atumia nĩ twahotaga gũthikĩrĩrio kĩama-inĩ. No nyende kũria leadership ya kĩama, kwetha nĩ opposition kana nĩ thirikari-inĩ, tũhe atumia ũigĩrĩrĩki na ũtongoria ciama-inĩ citũ, tondũ twakorwo twĩna mũtumia ciama-inĩ citũ rĩ, Tũirĩtu tũtũ twitũ tũroka tũrakama gũtuĩka nĩ tũrenda gũtuĩka MPs kana senators kana kĩ, matikũhota gwĩka kĩndũ gĩtagwo discrimination. Njenga, reke ngwĩre, ũtongoria wa ciama nĩ ũtongoria mũhiũ mũno, na nĩ wĩiguaga o mũndũ abaitaga nĩgetha one tigiti, tondũ for example waheo tigiti wa kĩama kĩna, we nĩ wamenya nĩ wamba kũ relax hanini, na tondũ nĩ wona gĩtĩ. Na njuge ciama ciĩ bata mũno, ona mbeũ njĩthĩ ĩgĩkamba makiuga me tribeless, partyless, maraiga me whateverless. He bata nginya thirikari iria nene mũno, nginya cia first world countries ta US, makoragwo magĩtongorio nĩ Republicans kana Democrats. Koguo gũtirĩ bũrũri ũthondekagwo ũtarĩ na ciama. Ona gũkũ Kenya, ciama iria nene ona iria ciĩ mbunge thaa ici nĩ ODM na kwĩna UDA na kwĩna ciama icio ingĩ. Koguo o thirikari ĩgĩũka no mũhaka ĩkorwo na kĩama, na kĩama gĩ bata tondũ atĩrĩrĩ, nginya ũtongoria-inĩ wa mbunge nene na ici nini nĩ ũndũ wa ciama. Liz haha no akwĩre nĩ deputy majority leader wa Murang'a, na ndaheirwo gĩtĩ kĩu tondũ arĩ independent, aheirwo tondũ arĩ UDA, na UDA nĩ ithuĩ twathurĩtwo tũrĩ aingĩ, tũgĩthura mũnene witũ wa majority leader wa Sare, na tũgĩthura Liz, tũgĩthura chief whip na tũgĩthura deputy chief whip. Koguo he bata andũ mathurane me ciama-inĩ. Wĩ kũrĩa mbunge wĩ independent rĩ, hatikoragwo he hahũthũ, na ona ũgĩka campaign wĩ ta mũirĩtu mũnini kana mũtumia, wĩ ta mũtongoria independent ũrũgamĩte, no ũhũme mũno, Njenga, nĩ ũndũ wa maũndũ metagwo nginya mbeca ndũngĩhota gũ pull. Siasa nĩ wega twĩrage andũ aitũ, siasa no mũhaka, ndũngĩ separate siasa, no separate mbeca. He bata mũno nginya airĩtu arĩa marakama, nĩ wega wĩtungumanie ciama-inĩ icio cianyu, ũthiĩ wĩ prove. Na no nyende kwarĩria mũirĩtu mũnini, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ti ũthaka waku ũgagũikarĩria metha-inĩ ya negotiation, nĩ hakiri. Kĩrĩa gĩ gatagatĩ wa matũ maya maku, maya maku merĩ, nĩ hakiri icio cigagũikaria metha-inĩ yaku, metha-inĩ ĩrĩa ya ũtongoria mũnene na anene a ciama cianyu. Ti ũrĩa ũramacumairĩra Aca, metha-inĩ ti ĩyo. arĩa, ona thaa ici no cimaire wega mũno, no ingĩaga kĩndũ haha, reke ngwĩre Mike, no kũritũhe mũno. Koguo no nyende kwarĩria mũirĩtu wĩ ground, mũirĩtu ũrakama, ndĩmwĩra nĩkĩo tũheirwo show ĩno, nĩgetha tũteithie airĩtu aitũ. Ũgĩũka ũtongoria-inĩ, come with skills, have something to offer. You cannot offer smiles. It can last for a day, but it cannot last you for an entire life. Ona ũngĩkaheo nominations, angĩkorwo ndũrĩ na hakiri cia kũhũthĩra ũcenjie maica maku na andũ arĩa ũratongoria, ndũgateithĩka. No nyende kwarĩria mũirĩtu wothe ũrenda kũrũgama gĩtĩ. Ũgĩũka negotiation table kana ũkĩrũgama gĩtĩ, no mũhaka ũkorwo na skills, no mũhaka ũkorwo na agendas. Anene aya matongoragia ciama rĩ, nĩ mendete andũ mena hakiri na andũ maramarehera solutions. Ngwĩrire siasa nĩ ciĩ gĩko mũno na siasa nĩ nditũ. Angĩkorwo we ũroka wĩ ta mũirĩtu na ndũrarehera andũ aya solutions kana ũteithio wa kũmateithĩrĩria kĩama kĩao kĩmenyekane hanini kana hanene, ndũgũkorwo na chance nene ya gũkorwo atĩ nginya metha-inĩ ya gũcirĩrĩrwo rĩtwa rĩaku nĩ rĩracirĩrĩrwo. Na no nyende kwĩra airĩtu aya nini, nĩ wega kũ make friendships na anene a ciama. Make good friendships na ũkorwo na boundaries, tondũ nĩ hakoragwo na a very thin line. Hau niho ngwendaga kwanja. Yes. Tondu ngũ make friendship atia Ĩĩ. na Na boundaries. ndĩ gwa mwena ũyũ ũngĩ Nĩ atĩa? harĩ koragwo na a very thin line. Boundaries are very important. Ta atĩ what are you bringing on the table? What solutions are you bringing to your party leader? We rĩ, ũkoragwo mũirĩtu ũrĩa ũkoragwo hau agĩte mbĩa ũguo ũguo, Wonwo. ũgĩthekaga ũguo, ũkĩingagia ngũci, kana we ũkaga ũkera mũtongoria wa kĩama gĩaku atĩrĩrĩ, haha na haha nĩ ndĩrathiĩ Taira Murang'a taũni na nĩ ndĩronire haha na haha ti hega, nĩ twagĩrĩirwo tũcenjie twĩke ũndũ mũna. Wambaga wona anene acio a ciama maikara ũguo, magakũrora, magagũthikĩrĩria, magagũthikĩrĩria, makona wĩna hakiri. Koguo by the time mũnene ũyũ wa ciama areciria nginya no anjie gũkuha, ona ndarĩ na time ĩyo, tondũ first and foremost you are an asset to that party. Koguo hena bata airĩtu aitũ makorwo na skills. Na njoke njokerere aciari, ndĩmere atĩrĩrĩ, hena bata wa gũthomithia mũirĩtu wa mwana wa mũirĩtu. Rĩu ta niĩ nĩ ngenaga nĩ my father gwĩtwo Samuel Maina kũrĩa Ikũmbĩ, mena my mother wĩtagwo Marceline Wanjikũ, nĩ mekire kĩndũ kĩega kĩa mwanya nĩ kũndwara thukuru. Ta atĩ itangĩthomete ũyũ ũguo ndĩ Mike, ndingĩrĩ haha na ndingĩrĩ haha tũgĩtereta nawe na ngĩarĩria andũ othe Kenya handũ ya rũma. Nĩ mekire kĩndũ kĩega mũno makĩndwara thukuru na ngĩthoma na ngĩrutwo wana na ngĩrutwo maũndũ ma Gĩcagi na ngĩhota kũingĩrana na andũ. Rĩu nĩ menyaga ingĩgathiĩ na gũkũ Turukana ũguo andũ maikaraga, ingĩgathiĩ Mombatha ũguo andũ maikaraga, ngahota gũthiĩ ngamenyana na andũ na ngarutwo wana ũcio. Koguo ona ngĩcoka kaunti yakwa ya Murang'a kũrĩa ingĩenda gũthiĩ gũkĩhoya gĩtĩ kĩa ũtongoria rĩ, ndĩna a national view ũrĩa andũ maikaranagia na ũrĩa andũ mangĩteithania. Koguo no nyende kwĩra aciari tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra twana twitũ twa tũirĩtu, tũmacokie thukuru mathome, tondũ maga gũgakorwo nĩo magoka gũtũtongoria bũrũri ũyũ ũteithĩke. Na ngĩrĩkia biũ biũ biũ, no nyende kwĩra airĩtu arĩa maroka up in politics, nĩ gũkinyaga handũ ũkaigua wĩ very discouraged tondũ nĩ ũrona ka ũtaronekana, but ũgiginyane tu. Gũtirĩ kĩndũ kĩnene ngeranagĩria ũguo, gũtirĩ kĩndũ kĩega kiumaga hega. For example, tũngĩthiĩ mũtitũ ũyũ wa na gũkũ Mount Kenya rĩ, ũngĩgakinya harĩa gacũmbĩrĩ, barabara iria ũkoragwo ũgereire nĩ barabara citangĩgereka nginya ngari. Ndĩmere kĩroto gĩaku gĩthĩnagia we wĩ mwenyewe. Ndwagĩrĩirwo gũtuĩka discouraged angĩkorwo nĩ ũramenya wĩna ũtongoria thĩinĩ waku, angĩkorwo nĩ ũramenya Ngai nĩ agũcetete apart nĩgetha ũtongorie bũrũri kana ũtongorie kaunti yanyu. It does not matter, wĩtungumanie, wĩtũme ground. Nĩ gũgakinya hĩndĩ nginya wage fare, nĩ gũgakinya nginya hĩndĩ nginya wage ciringi 50 cia kũingĩra nduthi ũthiĩ mũcemanio, no ũhote gũthiĩ. Can you walk to the meeting that you are going? That is the kind of women we have to bring up. Atumia matekũrehwo down atĩ nĩ warumwo social media. Nĩ reke ngwĩre, Njenga, niĩ gũtirĩ kĩndũ itetĩtwo nginya maraya. Reke njuge, for example, I will tell you, tondũ rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa rĩkĩhũthĩkaga mũno ground. Atigana kamũmaraya kau, gũtirĩ kĩndũ kangĩka. Atĩ ona ũngĩrumwo, ũrumwo ũthiĩ ũtwarwo nginya kũ, nĩ ũrahota gũ stand on your principles. Nĩ ũĩ ndũrĩ kĩndũ kĩu wetwo, nĩ ũĩ we wĩ mũndũ mũthomu na nĩ ũĩ wĩ mũndũ ũngĩrehe nginya solutions kaunti yanyu ya Murang'a kana kaunti ya Kiambu, atĩ at the altar of your dreams ndũgwĩtĩkĩra andũ marakũruma na marakũ discriminate. Na njuge nĩ kũrĩkia ngũrĩkia na gaka, andũ matikũrumaga nĩ ũndũ wa indo iria wĩnacio, atĩ makari kana manyũmba manene, Njenga, no Nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ nĩ kĩrĩa gĩ waku. Thĩinĩ waku, kĩrĩa gĩtangĩgũrĩka na mbeca. Charisma, aura, atĩ Wambui wa Maina no eka mero ario ithaa atekũhũma na ategũte nginya mĩario na akahota kũhwip andũ na magaikia kura. Andũ kĩu nĩkĩo maracaria. Na no nyende mũirĩtu wothe ũrathikĩrĩria, ona ũngĩrumwo ta Facebook, ndĩngĩcorera haha atĩ nĩ wanjĩta nyamũ ĩyo ĩthiaga na magũrũ mana. Ndĩngĩandĩka haha atĩ ndathiĩ ground Mũrang'a atĩ andũ monage haha ũguo nyandĩkĩtwo nyamũ ĩyo ĩthiaga na magũrũ mana. Ona ũngĩkarumwo, gũcambio nĩ mĩgathĩ ya atongoria, gũcanjambanio na kũrumwo nĩ mĩgathĩ ya atongoria. Nĩ Na irio he cia rwĩmbo mũgendi. rũinagwo rũkaiga atĩrĩrĩ, atĩ we ũrarumwo ũkaigua nĩ wehinyĩrĩria, Ngai ndahũthagĩra iguoya. No na atumia arĩa tũkoragwo na ũrũme nĩ tuonekanaga ta tũrĩ andũ arrogant. Tũtikoragwo tũrĩ andũ arrogant. No mũhaka tũgiginyane na athuri aya nginya tũkinye harĩa gacũmbĩrĩ. It is not going to be easy, but niĩ ndĩ haha ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, Njenga, 2027 nĩ ndĩramenya andũ arĩa me ground, arĩa marathikĩria, nĩ magathura atumia, tondũ ithuĩ twĩ ta atongoria atumia nĩ tũrĩ mũiguanĩro wa tha na no tũhote nginya kuona kaunti iria ciratongorio nĩ atumia thaa ici, kaunti ta haha Kĩrĩnyaga, Mũmbi wa Igũrũ, nĩ ũkuona maũndũ nginya marĩa ma health care maya tũraiga, nginya aciari atumia kũgĩa ciana na maũndũ ma kũrora maũndũ ta mau, nĩ ũkuona ũtongoria wa atumia nĩ ũtongoria mwega. Asanteni. Mheshimiwa Liz, he kaũndũ Wambui auga ũnjĩtĩkĩrie ngwĩte ũguo. Mami etagwo Wambui, koguo ngiuga Wambui Wambui tũkoragwo njiguaga tũrĩ wega ega. Mũno. Tũkoragwo tũrĩ atongoria, tũtirĩ maũndũ maingĩ, by the way. Mheshimiwa Liz, Wambui auga atĩrĩrĩ, atĩ what are you bringing to the table? No rĩu thikũ ici kũratuĩka atumia, you are the table. Wa mbere Mũndũrũme ndarenda kũmenya what you are bringing on the table. Just show Arakwĩra up. we ũka, you are the table. Nyambe njuge atĩrĩrĩ, wa mbere nyitanĩre na ũrĩa Mheshimiwa Charlene auga, siasa ti cia andũ arĩa a ngoro hũthũ. Na siasa rĩ, ona ũgĩthiaga gwĩkora kana nĩ wethe table or nĩ ũretwara in the table, no nginya ũkorwo wĩtĩte kamũcemanio kanene mũno, na no nginya ũkorwo wĩkĩte mathabu maku, ũkona anja harĩa to formula ya harĩa rũgongo mĩke na wone anja harĩa kĩanda. Niĩ nyambe njuge atĩrĩrĩ, itanaria ũhoro wa parties, politics is a game, it's a game of numbers. Kana siasa nĩ mũthako wa arĩa aingĩ kana wa namba ũingĩ. Na njuge atĩrĩrĩ, we wĩ ta mũtumia rĩ, kana we wĩ ta mũirĩtu rĩ, nĩ ũrenda kũingĩra siasa kana wĩ siasa-inĩ, nĩ ũrenda kũingĩra kĩama kĩa DCP kana kĩama kĩa Jubilee kana kĩu kĩngĩ, njũrie atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wathiĩ kũingĩra rĩ, we rĩ, are you among the number? Tondũ rĩmwe rĩ, andũ nĩ mathiaga gũteng'era, ũgekora ũteng'erire, no ũngĩrora nũ mũrateng'erania nake, ndũngĩhota kuorota nũ tũteng'eranĩtie nake. Njuge kĩama nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Parties in politics, it is very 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 important. Wa mbere, kĩrĩa kĩratũma tũkorwo tũkĩrũa thaa ici, na thaa ici andũ magĩrĩirwo gũkorwo ta ũrĩa Charlene augire, atĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũhoreire ũgĩka mathabu maku ma mwaka ũgĩthirĩra ha, ngaumĩrĩra ha, timings. Kĩrĩa gĩatũkinyirie hau, na ngwĩciria gwitũ Gĩkũyũ-inĩ, nĩ ũrĩa twakorirwo tũtebangĩte na ũrĩa twakorirwo tũtirĩ na kĩama gitũ. Twauga atĩrĩrĩ, tũgĩthiĩ 2022, gĩkĩ nĩkĩo kĩama kĩa Mount Kenya kana kĩama kĩrĩa ithuĩ Agĩkũyũ tũraria ruga ĩmwe, tũkaingĩra. Advantage yarĩ ho hĩndĩ ĩyo ithuĩ twarũire kĩama na kĩama kĩa UDA, twarĩ na mũtumia na arĩ wa gwitũ Mũrang'a. Koguo onokorwo kwarĩ na gũtindĩkanio kũingĩ gwatindĩkanagwo rĩ, nĩ gwakĩrĩ na karum tweciragia atĩrĩrĩ, kwĩna mũtongoria Mũgĩkũyũ witũ ũikarĩte hau. No after sometimes rĩ, nĩ eheririo, gũkĩrehwo ũtongoria ũngĩ. Are we going to wait and make a mistake o rĩngĩ tondũ wa future? Party rĩ, cimĩkaga nginya future impact ya mĩaka ĩgoka. Ta rĩu rĩ, arĩa makorereirio ithuĩ at least ya mĩaka ya mirino ya mĩaka 40 na kũu na 39 na 38 rĩ, nĩ twakorereire hanini ũtongoria wa Moi. Moi ahotire kũruru mĩaka 20 na nĩ tondũ kĩama gĩake kĩarĩ very strong, na arũgama akauga tingiza kidole, na mũndũ wothe nginya akamotho arĩa marĩ kũrĩa gwitũ no nginya mangĩokire maigue party leader wao auga atĩa. So ithuĩ na njarĩrĩrie, mũndũ aragia kũrĩa arĩ, njarĩrĩrie ũhoro wa kĩama kĩrĩa ndĩ kĩa DCP. Njuge niĩ ta mũtumia, niĩ wa mbere nĩ njĩkĩte, nĩ ndĩĩtĩte kamũcemanio na njuge atĩrĩrĩ, niĩ nĩ nyonete kĩama kĩa DCP harĩ niĩ nĩ kĩnjagĩrĩire, tondũ toguo tũrauga wĩ kĩama-inĩ wĩ ta mũtumia ĩ, ũraiguĩka wĩna hau ĩ, kana wĩ kĩama-inĩ we wĩ ũthiĩte ũkamenya niĩ ndĩ Liz, ndĩ kĩama-inĩ, nĩ njũĩ na mũtongoria wa kĩama kĩu, nĩ twaragia, nĩ amenyaga ndatinda ngĩka atĩa, tondũ nĩ gwĩtũma. Ichama ni kujituma, tondũ nĩ ndĩrahũthĩra resources ciakwa rĩ, he aware atĩ niĩ nĩ ndĩrahota gwaka kĩama on the ground. Nĩkĩ kĩu ndĩrarehera kĩama? Tondũ no nginya angĩkorwo ndĩna andũ nguĩte na kwĩna andũ angĩ me harĩa me stranded, mataramenya kũrĩa marathiĩ. Na ta mũtumia rĩ, nĩ ndaikarire thĩ na mũnene wa kĩama kĩu, ngĩigua agenda iria aranjĩra na gĩtũmi gĩa kĩama gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ, nĩ gĩkũringana na kĩoneki gĩakwa, nĩ gĩkũringana na kĩoneki kĩa mũikari wa Mũrang'a. Niĩ njuge party, it's very important. Na njuge atĩrĩrĩ, success ya party rĩ, nĩ ta ũrĩa tugaga kĩrĩkanĩro kiuga thĩinĩ wa Proverbs, profit, it is not given, you have to earn. Even success, ndũngĩnengerwo baida wĩ toro, aca, atĩ kana ũhotani wĩ toro. Niĩ Liz no ngorwo ndĩ mũthaka mũno, no ngorwo ndĩ mwega kĩrũgamo ũguo, no ingĩikara na hau Mũrang'a njuge Mheshimiwa Rigathi, tondũ nĩwe wa DCP, rĩrĩa agabatara women rep, nĩ akaigua kwĩ mũirĩtu mwega Mũthaka mũno, mũno. Mũtumia ũcio nĩ mũthaka mũno, nĩ wa Mũrang'a, akũmũgĩra toro amũrehe. Itiheanagwo ũguo. Na kĩrĩa kĩngĩtũma Mheshimiwa Rigathi na kĩama gĩake anyende mũno wendo-inĩ wa party nĩ kĩrĩa niĩ ndĩ mũtumia wĩna mĩtugo, tondũ wa mbere no nginya ũkorwo wĩna mũtumia wĩ mĩtugo ona ũgĩthiĩ party-inĩ. Ona toguo kwerwo nĩ atongoria aya, wahota gũkorwo wĩ mũtumia wĩna kĩrũgamo kĩega, wĩna smile njega, wĩna maũndũ mega, no we agenda yaku rĩ, ũthire harĩa nĩgetha party leader ũkĩhiũka hiũka ũguo wĩkĩrĩte nguo nguhĩ rĩ, nĩ arona tũmagũrũ, nĩ arona nĩ wĩkĩrire makeup wakĩhana tarĩ we mwene industry, atĩ ũreciria wahĩtũka hĩtũka harĩa rĩ, ũrĩa egũkũhe. Nĩũkuona. Njĩre atumia aitũ na airĩtu aitũ, nĩ wega gũkorwo wĩna agenda, nĩ wega kwĩmenya nĩkĩ kĩu wagĩra. Niĩ wa mbere, kana wĩna mũthuri kana ndũrĩ, ta wĩyũrie, wamba gũthiĩ gwetha mũthuri ĩ nĩgetha akuone wĩ ta wĩ mũhikie, ona ti mũtumia. You see, even if you are not married, you are a mother. Even if you are a young lady, you have your vision. You have a destiny yaku ĩ harĩa ũrĩa ũkĩenda gũikara. No nĩ ngũthiĩ ngahũthĩrwo nĩ anake kana athuri acio maigĩtwo party-inĩ atĩ tondũ nĩ ndĩrenda kĩama gĩkahotana. Wa mbere, wakorwo wĩ mũthaka, ũthakare na mĩtugo ĩthakare. Wa kerĩ, wĩ mũtumia na mũirĩtu, ndũgetĩkĩre andũ acio me kĩama-inĩ matake advantage yaku. That is true. Sexual Ndũgetĩkĩre. Harassment. We ũka tu na kĩrĩa ũngĩoba. Waheo microphone rĩ, Nĩ kũrehera ũrarehera kĩama ĩ kana nĩ kũhurunja ũrahurunja? Wa mbere, gũtirĩ mũtongoria wa kĩama nginya hau tũkinyĩte ũrĩa wĩ thirikari-inĩ ta Charlene, mũnene wake nĩoĩ Charlene ona angĩrũgama age gũkamake kĩrĩa akarũgama, mũirĩtu ũcio nĩ arutĩire mathaa make, mũirĩtu ũcio nĩ arutĩire resources ciake, mũirĩtu ũcio nĩ atete mũthenya na ũtukũ, ndingĩmũte. Niĩ ndĩ Liz rĩ, ndĩrahoya gĩtĩ kĩa maitũ wa kaunti na kĩama gĩa party ya Mheshimiwa Rigathi. Nĩkĩ nĩ arona ndĩna kĩndũ ndĩramũrehera? We arauga atĩrĩrĩ, niĩ na niĩ noguo ndĩrauga, kĩama kĩa DCP tũrauga atĩrĩrĩ, tũcokie riri wa Murang'a na Liz, tondũ hena handũ kariri kagĩte ka mũtumia wa Murang'a. Niĩ ndĩ Liz rĩ, ndũgamĩte ũguo rĩ, tondũ no tũgĩkorwo tũrĩ andũ twendi, no kĩu mũrathiĩ kweheria na kĩu mũrenda kũrehe rĩ, wĩna kĩo, tondũ onake ta party leader no arakĩrora kauga atĩrĩ, rũgamai, anĩrĩrai, higai. No andũ a Murang'a marenda maracenjia nĩ tondũ wa kĩndũ kĩrĩa ũndũ ũrĩa ũkoretwo wĩho nĩ ũrenda gũcenjio. We ta party leader rĩ, na andũ arĩa me thutha marũmĩrĩire party, tondũ nĩ andũ matũmaga party ĩgĩkorwo ĩ party rĩ, nĩ marona ũigĩrĩrĩku wa mũtumia ngatha harĩ Liz, atĩ nĩ ndoka gũteithia kĩama na nĩ ngamateithia ndĩ Liz na nĩ ngamaheithia gĩtĩo, na gĩtĩo kĩu gĩtigakorwo kĩ ũmũthĩ, nĩ future. Tiga nĩ harĩa twagĩrĩra na kwaga kũiguana na UDA nĩ tondũ wa manifesto itũ na maũndũ marĩa mahanĩkire through the party, tondũ maũndũ marĩa tweranĩire na maũndũ marĩa marekĩka thaa ici nĩmo matũmire tũtige kĩama kĩa UDA aingĩ aitũ, na tũigue ona korwo nĩkĩo gĩtũthurĩte na nĩtũraruta wĩra nakĩo, harĩa mũico-inĩ nĩ tũkenda gwĩbanga nĩgetha tũgeka. No ma nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo maheire na kĩama gĩkĩ rĩ, andũ a Kenya ona rĩ nĩ manjĩhokeirie mĩtugo yakwa rĩ, ona korwo ndinathi na kĩama kĩu kana ndĩ kũna rĩ, nĩ ndĩronania ndĩ mũtumia wa gũthi kũrũgama njuge, tondũ nĩ mwaheire MCA, ndimũconorete, nĩ ndũgamĩrĩire ũtumia wakwa, nĩ ndehete ciana ngamenta atumia na airĩtu arĩa anini me thutha wakwa rĩ, no merirĩrie ũtongoria wa Liz, mauge nĩ megũthiĩ na mbere. Tahe o hanini, Liz, ngũcoka tũgĩcoka ngũcoka o hau o wakinyĩra. Ndenda tũikĩrie he kĩmenyithia kĩagĩrĩirwo no gũkorwo gĩthiĩ gwa kahinda gaka. No nĩ wega ona atumia arĩa marenda kũrũgama itĩ no aria ũhoro wa bata mũno, atĩ rĩrĩa mũtumia kuoya microphone, ũmenye ona thĩ tũmĩtaga motherland, ona tĩri nĩ maitũ. Rĩrĩa mũtumia kuoya microphone akaria, ndare represent we mwenyewe. You are representing A others. population. Ara represent a the community of population. Yothe. Ĩ ng'ima. Ya mwana mũthuri na mũtumia. Kĩrĩkano gĩkauga atĩrĩrĩ, harĩ ũndũ wĩtigĩtĩtwo mũtumia ngatha, atĩ okĩraga kũrĩ o ũtukũ agakĩharĩria irio cia andũ ake, ũrĩa ũkugĩte. Na akabangĩra ndungata ciake cia airĩtu mawĩra ma kũruta. 16 ĩkauga ethaga mũgũnda, akagũra na mbeca ciake iria ethũkũmĩire, akahanda mĩthabibũ. Ya mũtumia ũcio ekĩo arutaga wĩra wake na hinya erutanĩirie, nĩoĩ umithio wa mawĩra make mothe, amarutaga o nginyanagia ũtukũ ũgakũra. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ rekei tũikĩrie. Ndĩmwĩraga nĩ ndĩrĩmĩkaga sure nĩ mwamba mwaigua ũrĩa tũthiĩte na mbere na o hanini ũnjokerie na arua Mheshimiwa Liz. Kwĩragwo inyuĩ atumia nĩ inyuĩ mũhũranaga inyuĩ enyewe, na arũme makarũgama hũgũrũrũ-inĩ makauga nĩ ũkũmona ũrĩa mekaga harĩa. No mekũruta nguo. Mekũruta na nguo gũkũ ĩ, nĩ tũkũmenya nũ ũkomaga na ũrĩa ũngĩ, nũ Yehe, wĩkaga ehe. atĩ inyuĩ atumia nĩ inyuĩ mũhũranaga rĩrĩ ũkoraingĩrwo ciama-inĩ ici. Niĩ njuge atĩrĩrĩ, nĩ ma atumia nĩo mahũranaga. Experience yakwa ya mbere, tondũ kũrũgama gwakwa, ndambĩte kũrũgama na kĩama kĩa Jubilee ndĩ mũirĩtu o mũnini, that was 2017, and actually niĩ njĩraga andũ aitũ, nĩwona ona Nairobi ĩno akĩrĩ ya Mũgĩkũyũ, nĩwona Kiambu ta rĩu Juja na Thĩka, andũ aitũ a Mũrang'a nĩ aingĩ, nĩo mokĩte gũthamĩra makĩruta mawĩra kũu, koguo nĩ ũkoraga ciana citũ nĩ cienda kumĩra gũthiĩ kũrũgama kũu. Niĩ 2017 the maũndũ marĩa ndathomire thĩinĩ wa Kiambu County, atumia nĩo mahũraga atumia, and even to date atumia nginya arĩa marũgamĩte na airĩtu arĩa marũgamĩte nĩo mamahũraga. 2022 kĩama-inĩ kĩa UDA tũrũgamĩte na Mheshimiwa Charlene, ũnjĩtĩkĩrie heane for example nawe. Tondũ mũirĩtu ũyũ nĩ erutĩire mũno kĩama-inĩ kĩa DCP. UDA. Ah, kĩa ndĩrona ta ũroka DCP. No nĩkĩo mũndũ, thĩna nĩ rĩrĩ, mũndũ aragia kĩrĩa kĩ ngoro, kĩrĩa kĩ ngoro nĩkĩo kiumaga. Rĩu niĩ hakiri ciakwa ciothe na mwĩrĩ na thakame ciĩ DCP, nĩkĩo ndĩrauga na ciake ciĩ UDA. Wĩ thĩinĩ wa mbunge ya ya Murang'a. Nĩ ũndũ wa UDA. Nĩ nĩ ũndũ wa UDA. I appreciate na niĩ nĩ ndarutĩire kĩama kĩu wĩra. Wĩra na ona niĩ ndakinyire handũ ndiathire nomination, tondũ Charlie no andutĩre wĩra, tondũ nĩwe wagĩkoragwo ground mũno. Niĩ ndakire kĩama na kũu grassroot, o ta ũrĩa rĩu ndĩreka na DCP, kũgeria kwenderia andũ kĩama. Ona tũgĩkinya gũthiĩ, niĩ ndiagĩire na mũndũ wa gũbinga nomination. Niĩ ndiathire Karen gwĩkĩrĩrwo ngũbia nĩ Mheshimiwa President Ruto. Niĩ anjĩkĩrĩire ngũbia gwakwa harĩa Gatũmbĩ, tondũ na niĩ nĩ ndetuĩte mũtumia na ngeyenjera na ngeka. Ona andũ nĩo mamwĩrire, akĩruta ngũbia akĩnjĩkĩra. Niĩ mũirĩtu ũyũ rĩ, heane for example nake rĩ, nĩkĩo ngwĩre ũhoro wa ciama, atumia nĩo mahũranaga rĩ na kũrutana nguo na kĩrĩ. Mũirĩtu ũyũ nĩeka campaign, nĩeka campaign. Charlene nĩ orũra hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twahĩtũkire, twakinya atĩ rĩu nĩ twaheo nominations, rĩu certificate ya nomination ya UDA. Twakinya rĩ, ĩ list ndĩgĩthondekagwo, gwakĩrwo atĩrĩrĩ, tũgũthondeka list. Wa mbere, athuri acio ũrauga onao to wega, athuri arĩa makoragwo marũgamĩte mambaga kũrehe girlfriend ciao, na mũndũ ndũrĩ handũ ũronete mũndũ eyumĩrĩtie akarũgama handũ agĩthiĩ kũhoya kura ya DCP kana onake, na tondũ makoragwo mahithĩtwo, maikĩtio ta bangi ya ĩhithĩtwo mũhu, ũrĩa maramendia ta bangi. Ũgacoka ũgakora tũirĩtu na atumia marerutĩire matũrĩte barabara hakuhĩ mĩciĩ yao ĩthũke, no gũtirĩ handũ maroneka. Athuri acio marehe andũ ao, na tondũ makĩrĩ na hinya kĩama-inĩ rĩ, airĩtu acio magakorwo nĩ wa mbere gwĩkĩrwo list-inĩ. Gũtangĩkorwo na atumia ogĩ thĩinĩ wa kĩama morie ũyũ nũ ararĩ kũ tũgĩka campaign, tũtimũĩ. Ta rĩu he kairĩtu ka harĩa Nyĩrĩ nominated gakoragwo gwitũ DCP. Nyendete kairĩtu kau tondũ gakoragwo mĩcemanio yo mũnene witũ e Murang'a, ndĩkonaga Murang'a tũgĩthiĩ Naikuru ke hau, ona gakera mũnene, mũnene nĩwona no ndĩrakũrutĩra wĩra. Ona Mheshimiwa Rigathi ona akĩendaga Emma wa Nyĩrĩ ndangĩhota kũmũte, tondũ mũirĩtu ũcio nĩ atũmĩte ũyũ nake nĩguo etũmĩte. No list ĩgĩũka harĩa rĩ, na no andutĩre wũira rĩ, Agĩkanyũria. Tioneka. List na Charlene nĩwe tuoĩ, gũtirĩ handũ list Charlene onekire yekĩrirwo, ndũramenya erutirwo rĩ. Hĩ, nĩguo andũ moranirie, hai hai, ona twĩna Mheshimiwa Mirara na andũ arĩa angĩ ũkĩ atĩrĩ, Mheshimiwa Charlene rĩ, rĩtwa rĩake rĩkũ? Niĩ njokerie Mheshimiwa Ndĩndĩ ngatho, tondũ nĩ twamũragia, tũkamũria, Mheshimiwa Ndĩndĩ, Charlene nĩguo erutanĩirie rĩ, no ũrarĩ ground na kĩrori rĩ, rĩtwa rĩake rĩha? Tũkerwo ĩhĩ, nĩ ng'ania ũmũrutire. Mũndũ ũrĩa tũrerwo amũrutire rĩ, ona nĩwe ekĩire campaign mũno na nĩ mũtumia. Oh my God. Charlene ndarutagwo nĩ mũndũ ũngĩ, and actually ona ũmũthĩ ũyũ marĩanagĩra na makanyuanĩra, no nĩwe wamũrutaga kĩ list-inĩ. Na no, Sorry to na no say. nyende kuga Kikulacho kĩrĩ o. Kiguracho kiguoni No nyende mwako. No, kuga no nĩ atĩrĩrĩ, kuga Njenga. hĩndĩ ĩyo we are talking about then. But I thank God nĩ ũrĩa etũmĩte, tondũ wa gwĩtũma andũ morĩrĩria na nĩ gũcungagwo ũtegũteo. Na nĩ wega kuga, nĩ wega kũhe atumia gĩtĩo, tondũ niĩ ta Mheshimiwa Alice wa Kandara, onokorwo e thirikari-inĩ, nĩ ndĩmũheaga gĩtĩo tondũ nĩ arĩ gũthaĩrĩra atumia. Mheshimiwa Alice nĩwe twamũririe, Charlene rĩ ekũ ithuĩ ta atumia? Ndakwĩra, within no time Ngai agĩteithia, rĩtwa rĩa mũirĩtu ũyũ rĩgĩcokio, na rĩrĩa twetĩkirie nĩ rĩakĩrwo tuona gazetted, tondũ rĩrĩa aya tuoya tigiti, mũndũ oya tigiti wĩna power ya kwĩra mũnene, ĩhĩ, ũyũ ndegwĩkĩrwo. But finally nĩ okire, no nĩ waigua no ũramũgũtha. O Nĩ mũtumia. mũtumia. No mũtumia. Nĩ mũtumia. Na no Ũmũthĩ nyende nĩ tũgũkuotire mũno. Ĩĩ, Nĩwe mũnini mũno Nĩ na nĩ tũrenda gũtuĩka role model. Ĩĩ, no ndereti cia atumia rĩ, nĩ ndereti njega mũno, na njuge atĩrĩrĩ, niĩ ndiĩtĩkĩtie mũtumia nĩwe thũ ya mũtumia mwenzake, tondũ haha nginyĩte nginya gĩciaca-inĩ, andũ arĩa niĩ I look up to are women, na andũ arĩa manyitĩrĩire mũno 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 nĩ atumia. Reason ya kuotia atumia aingĩ Murang'a, na no nyende gũcokeria atumia othe twarutaga nao UDA ngatho, twanjĩrĩirio nĩ Mheshimiwa CS Alice Wahome, Mheshimiwa Betty wa Maina, Mheshimiwa Veronica Maina, na atumia arĩa magĩthurirwo na UDA kũrĩa kaunti ya Murang'a. Na njuge andũ arĩa mandũĩrĩire mũno gũkorwo list-inĩ ya nomination ya UDA nĩ atumia arĩa marĩ UDA thĩiniĩ. No njokerie Mheshimiwa Ndindi ngatho, nake arĩ akĩrĩ oho. No njuge atĩrĩrĩ, nĩ njugire by the time ũraheo nominations, nĩ wagĩrĩirwo kuonia andũ skills ciaku. Andũ no mũhaka mathiĩ harĩa metha-inĩ magũtetere nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũhotete kũrutĩra kĩama kĩu na andũ arĩa ũhotete kũrutĩra wĩra ũcio. To mũhaka ũnominĩtwo just from nowhere. Liz nĩaiga about girlfriends. Nĩma nĩ mokaga by the way na ũkaga control tondũ we tiwe mwene kĩama na tiwe ũragĩtwara list kũrĩa ORPP. Koguo no wega mũirĩtu o wothe oke na kĩndũ gĩgwĩtwo skill set iria njugire. No mũhaka ũke wonanie wĩ ta kĩama-inĩ nĩ ũrarehe maũndũ ma solutions cia maũndũ ma kĩama-inĩ. Airĩtu angĩ ngwenda kwarĩria ndĩmere maũndũ ma branding na ways of messaging ũgĩthiĩ campaign. It is very important. Ona ũngĩhana ũngĩthakara ũhane riũa, nĩ wega ũkorwo na agenda. Kĩrĩa ũgũka gwĩkĩra andũ ground. Ndũngĩũka ũguo wendia ũthaka. It is not possible. Tondũ andũ mena mathĩna maingĩ mũno ground, nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩte ũrũgamĩte ũkoretwo na agenda ĩrĩa ũroka kũhe andũ gũkũ ground nĩgetha andũ nginya magũ trust na makũhe kura. Another thing, atumia twĩ mĩtugo ĩmwe ĩtarĩ mĩega rĩmwe na rĩmwe ta kũmobilize against each other. Atĩ tũgakorwo nĩ tũrathiĩ, for example, thaa ici nĩ tũrathiĩ, president nĩ aroka Murang'a, niĩ ngathi ngaikara na timu yakwa, ngamobilize andũ, ngamera atĩrĩrĩ, mũtumia ng'ani okĩra rĩ, mũmugĩrĩrie. Tũu nĩtuo tũtabia twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩbinga na tũgoka. Tũra happen kwanyu mũno Murang'a. Nĩ tũra happen mũno Murang'a, na to Murang'a, nĩ kũndũ kũingĩ. Siasa ngwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ kũharakana mocũrũ, nĩ gũcambania na nĩ kũrutana nguo. It is na nĩ siasa by the way, na nĩguo twakorire aithe ababa aitũ magĩka na baba a baba aitũ magĩka. Koguo siasa-inĩ cia ũcambanio na maũndũ ma kũrutana nguo ĩ cirĩ o kũu. No nyende kũ encourage atumia ndĩmere atĩrĩrĩ, no tũkorwo ithuothe tũrenda gũthiĩ mbunge nene, to mũhaka tũgere njĩra imwe. Niĩ njũkire gũkũ studio cia Inoro ngereire bara ya na gũkũ Kiambu Road, ũyũ agereire Kilimani, Liz nake agereire Thika Road, no bata nĩ atĩ nĩ tũkinyire gũkũ Inoro. To mũhaka tũkorwo ngari ĩmwe nĩgetha tũkinye handũ hamwe. No tũhũthĩre ngari different, no as long as tũrathiĩ the same destination, we are good. Nĩkĩo ũtangĩona niĩ ngĩhũra Mheshimiwa Liz DCP, tondũ Awin, that's my sister, she's from Murang'a. Namba cia atumia cia Murang'a nĩ ciongerereka. Mũcai ha wa mũcai haha wa Kiambu athi kũrũgama na kĩama kĩa Jubilee, niĩ ndingĩmũhũra. By the way, tũnyuaga cai na mũirĩtu ũyũ mũno na nĩ I know. ndĩmwendete, anajituma sana. Arũgama na kĩama kĩa Jubilee, ndirĩ na thĩna nake, tondũ athi kũrĩa mbunge nĩ akangora na kĩama kĩa UDA na tũgakorwo tũgĩcirĩra maũndũ ma atumia. No nyende kwĩra andũ atĩrĩrĩ, ground nĩ marahũrithanio mũno nĩ ũndũ wa ciama. Ndĩmwĩre andũ aitũ mũhĩge, wanasiasa aya mũrona magĩtũma mũrumane na mũmenane atĩ nginya neighbor waku ndũngĩmũhoya cumbĩ. Ah, ũcio nĩ wa thirikari ĩ, tigana nake na tũtikanamuone mũcemanio. Ah, ũcio umĩte DCP ĩ, nĩ tũmũingate mũcemanio witũ tondũ ti wa thirikari. Ũcio nĩ wana, ũcio nĩ wana. Andũ aitũ nĩ twagimarire na nĩ tuohĩgire, nĩ tũramenya o mũndũ agathimĩrwo kabirũ yake o ũguo oka. Koguo mũtigetĩkĩre kũhũrithanio, andũ mendane, tondũ ithurano ciũkaga na cigathiĩ, no bũrũri na community citũ kũrĩa tumĩte, ta niĩ nyumĩte kũrĩa Ikũmbĩ, no tũtũraga. Neighbor waku ũmwende o ũguo ahana, onokorwo ndarĩ wa kĩama gĩaku, tondũ twauma haha studio noguo ũraigua tũkĩdifa na twauma kũnyita tũmero-inĩ kũrĩa ũguo twĩna party leader wakwa Lize na party leader wake, nĩ tũkoragwo tũcokaga na thutha wa hema tũkanyuanĩra gacai, tũkorania atĩrĩrĩ, by the way, gwaku gwatinda atĩa na gwakwa gwatinda atĩa, na tũgatheka, ngamũhe point ĩrĩa agathiĩ kuga rũciũ ya kũnumia, akahe point ĩrĩa ngathiĩ kũmũrumia nayo rũciũ, na tũkendana. Koguo no njũrie andũ a ground atĩrĩrĩ, mũtige kũmeninathanio na kũhũrithanio, na atumia twendane nĩ ithuĩ. Na nĩ ngũcokera rĩngĩ na njuge ũũ, atumia nĩ ithuĩ tũkoragwo na namba iria nyingĩ cia wĩikia wa kura, tondũ atumia tũkoragwo andũ twĩbangĩte, na andũ a siasa nĩ mendete kũhũthĩra atumia mũno, nĩ tondũ rĩrĩ nĩ makoragwo ngurubu-inĩ na nĩ wonaga handũ harĩa hena atumia hatithiaga ũru. Atumia nĩ ogĩ, by the way, reke ngwĩre Mike, nĩ atumia ogĩ mũno, tondũ nĩ wonaga nĩ makoragwo na ngurubu na CBOs. Nĩkĩo hakoragwo he raithi gũteithia na kũinua ngurubu cia atumia gũkĩra cia thuri na anake, tondũ atumia rĩ nĩ makoragwo makĩmenya atĩrĩrĩ, twĩna ngurubu fulani, no twĩte Charlene kana twĩte mheshimiwa ũngĩ atũikĩrĩrie 100,000 kana 200,000, tũgũre hema kana itĩ, tũkombithanagie gũkũ macinani, tũhotage gũkorwo na kĩgĩna gitũ gĩta atumia. Koguo atumia twĩna namba cia gũtũma tũhote kũhe atumia wenzetu kura. Tũtigakomere namba icio, nĩ tũhũthĩre namba icio citũ nĩgetha tũteithie atumia aingĩ mathiĩ kũrĩa mbunge. Na no njugire mathĩna ma atumia Kenya ĩno na kaunti citũ cia ũgĩkũyũ handũ ciarũma no ũhotire gũtatuĩrwo nĩ atumia wenzetu. Mathĩna mothe ma atumia, gũtirĩ mũthuri ũngĩũkĩra ũguo athiĩ agategetere mũtumia. Nĩ gũtiriha ndĩratiriha. Nĩguo. Ndenda Mheshimiwa Nugari, huyu arauga, "Njenga, salimia atumia acio ngatha. My challenge to them is for political unity. Whereas it may not look important, it affects on the ground, its effects on the ground cannot be ignored as it goes down to the choice of presidency. I pray for our women leaders to unite also in purpose." Na akiheana Philippians 2 2 to 4. Akauga, "As it is, kila mtu anavuta upande wake, which is a disaster for our region. Pastor Martha." Asante sana mchungaji, niwe founder wa Mount Kenya Women Association. Urumwe, urumwe, urumwe Nũngari atĩ wĩ wa Jubilee ndũkwenda kuoneka atĩ mũndũ ũgwĩtwo Wambui auma na birthday ũkauga, "Woi, no wa UDA, ndikwenda kuoneka kũu." Wĩ wa I know. DC, wa DCP, I know. ũkauga, "Woi, ni andũ a UDA, ona ndingĩkinya kũu." Ũrũmwe na mũno makĩria mũrĩ atumia. Nĩ wageithio nĩ mheshimiwa Jao wa Mũciro. Oh, na thank you, ararũgama thank you. kũrĩa rari o hamwe na Wakanai, Wakanai nĩ Wakanai. Wakanai Arĩ o waka New York waka kana ekũ? Arĩ UK na nĩ atũthikagĩrĩria mũno, ona nĩ aracaragia mĩtambo nĩ wa gwitũ gũkũ Mũthũre na mũirũrĩ wa Kũmũthai, othe me mĩtambo-inĩ nĩ maratwĩrorera. Njuge atĩrĩrĩ, o ũguo Charlene auga na mheshimiwa Liz atĩ atumia nĩ kũrĩ ka narrative kau atĩ nĩo mahũranaga, no kau nĩ tũroka tũreganĩte nako. Twĩ haha nĩgetha twakane. Ndona twĩranagwo tũthondeke crown citũ. Ndona Charlene nguo yake ndĩikarĩte wega, ngamũteithia na wendo, no ti kũmũruta nguo. Njuge atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ gatekeepers aingĩ mũno na atumia aingĩ rĩngĩ arĩa manakorwo mbere. Ndaiga ithuĩ we are coming from a different school of thought, tũreka maũndũ tofauti mũno. Kwĩ atumia mangĩigua threatened atĩ we are coming in and taking over. Koguo tũmere atĩrĩrĩ, o ũrĩa njugire, rũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka. No nginyagia tũ emulate maũndũ andũ arĩa me thutha witũ na nyũmĩrĩrie mũirĩtu wĩ hau ũreigua they are not good enough, na ũrĩa tuonete atĩ kwĩna ũhoro wa gwĩthondeka BBLs and all that, atĩ tondũ ndũraigua wĩ na nĩ society ĩtindĩkĩrĩirie mũirĩtu to that level, akaigua atĩ ndaiganĩire, anga mwĩrĩ waku ndũiganaine wega na kĩ. Gũtirĩ kĩheo kĩheanagwo ona ũngĩkorwo hana cuba. At the end of it all, rekei tũnyite mũndũ na tuone mawega make. Njuge atĩrĩrĩ, Mike, ta rĩu ũmũthĩ ona ndĩ wa kĩama-inĩ kĩa Jubilee, ingĩgĩa na opportunity ya kuona president witũ wĩtagwo William Ruto, I have a right kũmuona. Tondũ- Ndũkũmaka ndũ ground ũrĩa No mekuga. nĩkĩ na nĩkĩo ndaiga ũndũ ũcio. Nĩ wega twĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ, nĩwe mũtongoria wa bũrũri for now. Koguo rĩ, Liz, kana nĩ mũmbunge waku mwĩ kĩama kĩmwe kana gavana waku rĩ, wĩna kĩhoto gĩa gũthiĩ kwaria maũndũ ma ũkũria wa bũrũri. Rekei tũtige kũhũrana na tũhote rĩrĩ gũteithũrana, atĩ tondũ Charlene ena event na nĩ mũrata wakwa ne thirikari-inĩ, ndingĩthiĩ. Ndathiĩ ngahũrwo, ngarumio, ngacambio, na gwĩcambanio na irumi nĩ irio cia mũgendi. Koguo mũndũ ndagetigĩre nĩ kũrumwo. Ũguo Charlene aigire itiremandĩka haha. Rekei tũthiĩ above this petty politics. Rekei tũrore maũndũ gwitũ rĩ, mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge witũ e kĩama niĩ itarĩ, no kũngĩgĩa na ũndũ wa Kabete rĩ, nĩ ngũthiĩ kũmuona tondũ nĩ kũringana na kĩ nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ hĩndĩ ĩyo. Rekei tũ separate issues. Rekei tuge atĩrĩ, ona ngorwo wĩ kĩama kĩna, wĩna family, wĩna arata na wĩna kĩhoto gĩa gũikarania nao. Na ndauga atĩrĩrĩ, he handũ tũrarĩ macakaya, Mike, na rĩrĩa twarũgamire o mũndũ akiugaga kĩama gĩake rĩ, he handũ twathire kũnyua cai, twathekaga ithuothe, wa DCP, wa UDA, wa Jubilee, Independent, ithuothe twarĩ ha. Na ngĩona kĩeha mũno na ngĩigua kĩeha kũrĩ mũingĩ, tondũ mũingĩ nĩguo ũtigagwo ũkĩrumana na ũkĩũragana ithenya rĩa mũtongoria ũrĩkũ. So rekei tũgĩe na ũgĩ, rekei tũmenye atĩ ici no ngari. Twakinya harĩa mawatho na wĩra ũkarutwo ũtekwenda kũmenya nĩ kĩama kĩrĩkũ rĩ. Koguo rĩ, mũingĩ, ndagũthaitha tũteithũrane maũndũ. At the end of it all, bũrũri ũyũ nĩ witũ na nĩguo tũrenda ũikare wega, nĩgetha tũkarĩa na tũgathũkũmĩra o bũrũri ũyũ na tũkaũkũria. Njuge nĩ Atĩrĩrĩ, ngatho. Niĩ tũkũrĩkĩria hau. Ũmũthĩ tũraterebwo nĩ Ivy. Njĩtĩkĩria Njenga no njuge Ivy kaũndũ kamwe tondũ anga nĩ njĩtĩkĩria tuge itanauga. kaũndũ kamwe Ivy kamwe arauga tũkĩrĩkia. no nginyagia tũthiĩ. Ndagĩka ĩmwe tu, Njenga, Ndagĩka tondũ ĩmwe, ĩmwe. Haya, ngwĩciria uga nĩ kamwe, waria ũhoro wa kamwe. party. Kamwe, kamwe. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ wega mũno nĩ gũtũ host gũkũ na tũgacokeria Royal Media ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe platform ĩno. No njĩke mahĩtia manene mũno, Mike, ĩtekuga kaũndũ gaka. Nĩ tũra welcome mũnene wa bũrũri, His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Kũrĩa kaunti ya Murang'a mweri 24 na mweri 25. Na mweri 24 akanjia kũrĩa Mathioya, athiĩ Kĩharũ, arabu acoke athiĩ Kandara. Arabu Saturday mweri 25 nĩ akanjia icera rĩake rĩa Murang'a kũndũ gũgwĩtwo Ciũmbũ Market, tondũ nĩ arahingũra thoko ya Ciũmbũ na nĩ arahingũra thoko ya Sabasaba. Arabu oke Gabati arĩrie mũingĩ, arabu acoke oke kũrĩa gwitũ Kangarĩ, kũrĩa gwakĩtwo thoko thaka mũno, thoko ya kĩrĩu, ahingũre na aheane thitima ya three phase, nĩgetha thoko ĩyo ĩhote gũkorwo na cold room na ĩhote ningĩ gũkorwo nĩ matoboreirwo maĩ na mathererio maũndũ mothe ma Kangarĩ. Tũka welcome o mũndũ wothe. Njĩtĩkĩria, Mike, no wega ngĩrĩkĩrĩria ta Liz Muthoni wa Mbugua, na ndĩrahoya gĩtĩ kĩa mama county 2027. Nĩ ngwenda kwĩra mũtumia na mũyuthi ũrarũgama, nĩ ũru mũno ũngĩkorwo wĩna kĩoneki na wĩ capable gũthurwo, no we wĩ kũrĩa andũ matarĩ. Ngwĩrire politics is the game of numbers. Wĩte kamũcemanio, ũmenye atĩrĩrĩ, andũ a Mount Kenya rĩ, me mwena ũrĩkũ, ona ũgĩthiaga kũmateithia, andũ a Mount Kenya rĩ, mekũ. Number two, wega wa kĩama ta rĩu gitũ kĩa DCP na ũrĩa nĩkĩo tũrandia, tũkwenda kĩama tũgakorwo na ũingĩ wa kũhota kũgitĩra ciana citũ, wa kũhota kũgitĩra biacara citũ, wa kũhota gũtuĩka atĩ ona ta rĩu maũndũ marĩa mahanĩkire ma impeachment, korwo twarĩ na Tũkĩrĩkia. kĩama gitũ tũkĩrĩkia, Tũkĩrĩkia. Nĩ tũngĩacokire gũcokania tũrie atĩrĩrĩ, haha twerwo rĩ, tũgwĩka? No tondũ tũtiarĩ na mbathi itũ, nĩ wega gũkorwo na mbathi witũ. Wa mũico, ta mũtumia wathiĩ kũhoya kura na arĩa mathurĩtwo, no wega kũmenya wĩ party-inĩ ĩyo wathurirwo nĩ ũragitĩra mũikari wa gwaku Mount Kenya na mũikari wa Murang'a ndakoragwo Asante, asante, SHA na asante. gĩthomo na maũndũ mau mangĩ. Asante. Koguo mũikari wa Murang'a rĩu ngĩgĩũka Ngatho nyingĩ mũno. 2027, nĩ wega mũkahe Nĩ kura wageithio nĩ cianyu. Buruti. Asante. Ngatho nyingĩ. Arĩ Jubilee die hard. Buruti? Ah, okay. Yes. Na wageithio wa nĩ ma ng'ang'a connection atũire kũ? ng'ang'a wa CHP ya Murang'a, nĩ gũkoragwo ũrũgamĩrĩire CHP ciothe cia Asante, Murang'a nĩ asante, akũgeithia. asante. Nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Tũkũrĩkĩria hau na kũrĩ andũ othe maratwerera rũcinĩ mũno, na mũno makĩria atumia, nĩ wega tũmũririkanie. He mũndũ ũranjũria, "Hi Njenga, give me the Bible reference of mũtumia ngatha." Nĩ Proverbs 31, Proverbs 31, nĩyo mũtumia ngatha arĩ. Nĩ ũkuona maũndũ make mothe ũrĩa mahana. Harĩ atumia othe na mũno makĩria inyuĩ mũrarũgama itĩ itiganĩte, nĩ wega tũkũririkania atĩ ũngĩthiĩ handũ wĩtĩtwo iruga ũkore gũtirĩ irio, we nĩwe ũrarĩo.